Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Muigithia tokorwo hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma fara ya Rami, iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na shukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no shiringi 200 na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire o riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu utakaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mwathani nituruga guoko waku niko gutunyitite. Mwathani no tuhotaneire, no turirikanite, no muthamaki utwikite maundu manene gutiri ungi tawe. Nowe hinya witu, nowe mwihoko witu, nowe kirigiriro, nowe muthamaki utukinyukithagia, nowe muthamaki we muthenya tawo muthe tugakorwo tuyaha nigetha twereria andu ya muthamaki nigetha makuigwe nigetha magatahuko. Ndoro agomithania andu akuru guhota na gitumi, nitumenya hakwa na gitumi, nitugwite mawiko maku maria wikite, nitugwite hinya waku munene muthamaki uria wonekithaniti, nitwame muthamaki andu ya nimeguthina mbere baba ukwa bare na gugutia, nimegutungana na hinya waku muthamaki na wega waku. Muthenya muthe tukeria awa tuhuthire, huthira meciria maitu, huthira muthamaki tondu atwitu, huthira muthamaki wa thayu Jehova meciria maitu, reke tori uge waku uri umanite na kurwe baba. Ithuĩ tutikonwo we wonekane, hinya waku wonekane baba. Tumenya ngoma ndakenaga hindi andu maramenya ma, twenda kudikaria mibango the ya ngoma, maroho mothe moria moru na imakanie ciothe na itwenda ciothe ni twaciriga twandikaria. Mwathani uge waku niguo urakinyanira awa ari muthamaki moria tune hinya, ndandikira muthamaki nura mahe hinya, ari muthamaki marigwo ta meguthira baba we hamwe nao, ari moria tu muthamaki ni hinya ni tandu wa mawira mao, ni tandu hiko ciao, ni tandu wa ciana ciao wiho na wina kiugo kiao, na muthamaki no
kumareria muthamaki no kumatungatira no gwika maundu mena maundu ma mwanya ni ndakiria mibango ya mucukani ni ndakiria mahinya mothe ma ngoma maroho mothe meguthagathagetwo tondu muthenya umuthi ni twamarega guti mundu ratuthikiria muthamaki watha ekumuringirire tundikire aria marurite maume mahonete aria muthamaki matena mawira mone mawira aria muthamaki watha marang'ang'ana ni tondu muthamaki wa mbeca we heanaga mbeca muthamaki ni uramahe Jehova tuhingurithia mbeca ciao tuhingurithia mbeca ciao tuhingurithia muthamaki connection iri tumanite na kuriwe aria mena mawira twameteria ma customers aria marabatara clients twameteria clients mwathani tondu no heanaga ni tugutihite ni turaguteha ni turakuinamira hamwe tono wikaga meri othe kwarĩtio kinyume na muthenya umuthi mwathani twatuanga meri othe ikwarĩtio twathukangia meri othe baba thakame ciothe igwĩtĩtwo kinyume na ithuĩ mwathani twathukangia magongona macio mothe ma thakame tũrũgama na kĩgongona kĩa mũtharaba twandĩkĩra mũthamaki thakame yaku yaragia maũndũ mega ona muthenya umuthi arĩtia maũndũ mega Jehova arĩa marauma thutha nĩ maroho moru marahinyĩrĩrio mũthamaki nĩ maroho moru maraigua makĩria nĩ maroho moru ona maraigua indo igĩthiĩ thĩinĩ wa mĩrĩ yao awandaigata maroho macio mothe moru to mũthamaki nĩ ta andũ a hinya waku Jehova ane mahoretwo ane omaririkanĩte aya no mekĩte maũndũ manene hinya waku nĩwonekanĩte ona magania maku mũthamaki nĩmonekanĩte Jehova nĩgũtũhũthĩra werire Musa nĩgũkorwo hamwe na kanua gake mwathani korwo hamwe na tũnua twitũ mũthenya ũmũthĩ reke mũthamaki watho kĩrĩa tũkwaria we warĩrie Samueli no kiuga atĩ kiugo gĩothe mũthamaki akauma kanua-inĩ gake gĩtikagwo o ũguo thĩ gĩtahingĩtie awa ũrĩa gĩgũkĩte gwĩka tũramenya kiugo gĩkĩ gĩtigũcoka oro ũguo mwathani ndũrĩ watũmana ũtakũmenya hena andũ mũthamaki marabatarania Jehova ndũrĩ watũmana na kiugo gĩaku gĩgathiĩ aweka kũhingĩrio gũkĩte gwĩka ugĩte mwathani we no ũrũmagĩra kiugo gĩaku nĩgetha mũthamaki ũkĩhingie no gĩkinyanĩrie ũkauga na maandĩko maku atĩ mwathani kiugo gĩaku baba nĩgĩkinyanĩire mũciĩ wa matu-inĩ ũkauga mũthamaki kiugo gĩaku kiumaga thutha na ciama na morirũ na kũu nĩ tũramenya kiugo gĩkĩ kĩraumwo thutha na ciama na morirũ twacenjia rĩera rĩrĩ mwathani ũrutwo wothe ngoma atũmaga moritũ mothe mokaga confusion ciothe ciũkaga nĩ twacirega reke hinya waku wonekane roho waku mũtheru ũtake control roho mũtheru wa Ngai nĩ ũrathama rĩu nĩ ũraruta wĩra rĩu nĩwe twerekereria tondũ wĩkaga maũndũ manene Jehova nĩtwagũtĩĩa tondũ arĩa mamenekete matikũmeneka rĩngĩ arĩa mũthamaki wa thayũ mena kĩrĩro nĩ ũromagiria maithori arĩa mũthamaki marabatara Jehova mĩrango mahingũkĩre nĩ ũromahingũra mĩrango nĩ twagũtĩĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ tũramenya baba wĩho nĩ ũkũgocwo nĩ ũkwambarara na nĩ ũgũtũigũria maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Well, thank you so much mwirori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ratomukirori tugacokia ngatho na muno makiria ni gukorwo nyitanire na ithuĩ hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ kana mĩaraho ĩno. Thank you so much gukorwo cagũrĩte gukorwo gĩtwĩrorera mahinda-inĩ maya. Asante sana. Muthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũmenya the types of hands and the mystery behind them. Kwĩ moko mĩthemba 10 na maya moko mĩthemba 12 no he mũndũ wĩna moko ta macio mana tũgũgweta hau hena mũndũ wĩna 6 hena mũndũ wĩna rĩmwe tu na type ya moko no igirĩrie gũthiĩ na mbere he moko ũngĩkorwo namo wage gũthiĩ na mbere. Okay. We aya koguo tũkĩrĩ ona ndeha kũigua reke ndehe mbiru nigetha tuingire mwe kwa mwe nĩnjũ tukĩna maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ kuona last week tũtiarĩ kuo he andũ twaguthũkĩte koguo mathaa maitũ magĩtũhĩngĩca kidogo na koguo ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno Marion Grace ũngĩthanĩrie kũrĩa Egypt kuhoka mukire sawa. Tabarĩra no ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo na mũno makĩria kũrĩ mũndũ wothe ũraka. Icon ũraka regardless ya mwaka ũrĩa ũraka, whether nĩ apartment kana ũraka cukuru kahini petrol station ũraka ona kana mũciĩ waku wa gũikara ũraka mwaka wothe wĩnaguo kana nĩ hostels kana nĩ apartment cia gũkomborithia kana nĩ thibitarĩ kana nĩ bengi ũraka kana nĩ kĩganda ũraka kana hihi go down nĩ ũbataire terrazzo especially kũrĩa basement parking area kũrĩa stairs-inĩ common area flat roof na handũ hangĩ hothe ũngĩkorwo ũraka. Express Terrazzo Center rĩu nĩ tũrakuonia nginya processes cia gũkorwo gĩkĩra terrazzo ũrĩa tũmĩkĩraga ũrĩa kũrĩa gwĩkĩrwo gũkoragwo kũhana na nginya final product ya terrazzo yarĩkia gwĩkĩrwo ũrĩa gũkoragwo kũhana na koguo
nä kå hota kwä rorera mbica thaka cia kå rä a Express Terrazzo Center makoretwo magä kä ra wä ra må nene å rä a å rutagwo nä getha Terrazzo ĩkorwo ĩkĩhana ũguo wonaga mbica icio ihana ti kaũndũ gakoragwo ge kahũthũ na nĩ ta kuga atĩ andũ arĩa marakũrutĩra wĩra ũcio no nginya makorwo na wĩigĩrĩrĩki tondũ no marute wĩra ũcio wothe ũcoke ũtuĩke wa tũhũ ũkore kĩrĩa kĩoima ti ta kĩrĩa ũngĩendire na koguo aya nĩ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩra ũcio na nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka matigĩrĩre atĩ harĩa ũrendaga hekĩrwo Terrazzo nĩ haoka ũrĩa hagĩrĩire Keri hĩndĩ ũrĩa ekĩrĩrwo Terrazzo ti mũndũ wothe wona auga nĩ ekĩraga Terrazzo angĩgwĩkĩrĩra ũrĩa hihi wonaga kuria wonaga ithaka na koguo nĩ wega kwaria na andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center tondũ nĩ tũmahĩtũkĩtie nĩ tũĩ wĩra ũrĩa marutaga na nĩ tũĩ nginya mawĩra maingĩ makoretwo makĩrutĩra andũ na rĩu koguo ĩkorwo nĩ ũrabanga gwaka kana mwaka waku wĩ gatagatĩ kana ũrorete gwĩkĩrĩrwo Terrazzo aranĩria nao immediately mwatũme fundi moke moe ithimi macoke makũhe bei na mwambĩrĩrie thabarĩ in fact maranjira ngwĩra rĩu mena lipa pole pole koguo ngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe mũkwambĩrĩria thabarĩ kahora mũthiĩ mũtwaranĩte compound ĩyo yaku kana floor ĩyo yaku ĩkorwo ĩnyoroku na Terrazzo namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 0798 333 kũngĩkinya ndũrahota kũmakinyĩra no ũhũrĩre thimũ 0798 008 008 na nĩgetha makorwo magĩkũrutĩra wĩra marĩ harĩa Kamakis kana Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis andũ etagwo Karũgũrũ me barabara-inĩ ĩyo ya bypass koguo nĩ ũkuona signboard yao ndu nĩ yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center 0798 008 008 This mine atiari kwa kwa dana power bank. Torari out of experience. Tuhora ngiro nginya wĩra rĩ nĩ thimũ ĩgathiga mwaki o ũguo rĩu twenda gũikara tũkĩroraga mathaa nĩ ũndũ wa show na gũkorwo na mwaki tondũ show ĩrabatara mwaki. Yes. Yes. Wow. Nĩ bro tũgĩkĩre mwega. Ũkoretwo ũrĩa ũcaga kuma rĩrĩgana. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ mũkenu mũno by the way. Ndĩ mũkenu nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Yes. Na ndetike mũtumia ũcio nĩ aratũrorera. Ndehanaga testimony yake mũthenya wa ira. Kũrĩa tũrahĩte mũno mahoya maira. Ngĩra mahoya maira twahĩa mũno. After wĩra wa kũigua wĩra wa mama ũcio. Mama e Canada thaa ici. Ngai nĩ amũrathimire na amũrathimĩte mũno. Mama wang'ang'anaga mũno. Na mama wangiagwo nĩ majini kwao. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kanitha rĩ ni tu Ngai akĩndeithia. Ndiraga mũndũ ũguo nĩ ũĩ maita maingĩ he mũndũ iteraga mũndũ no Ngai akĩndeithia ngĩmwĩra we kĩrĩa kĩragiria ũthereme he andũ makuĩrĩrwo iru na rungu rwa nyũmba yanyu magĩthika indo na nĩ mũrĩciona statement itaragia kaingĩ Iyo nĩ word of knowledge. Iyo nĩ word of knowledge. Iru nĩ gũthike kabisa na ngĩmwĩra nĩ ikuoneka. Ona mũtigutire mũkeng'ana gũthiĩ gũcirora atĩ ciĩko. No nĩ ikuonekana. Na kwĩ andũ matũĩtwo mekĩte maũndũ macio na ngĩkĩmwĩra nĩ Ngai nĩ ekũmaguũria na mũtikometha andũ acio mekĩte ũguo rĩ nĩo mekwĩyumbũra. By the way bũrũri gũtiathire kahinda kanene. Aca nĩ wa Nyahururu na tata kũhutĩria part A na part A ndaugĩte kahinda gathiĩ hanini gathiĩte o hanini tu ndahutirie haha no wa Nyahururu wana ndirathiĩ nĩ ngagũkwo tũthiĩ kũrerikĩte nyũmba ndirathiĩ kũrerikĩte kũ rĩu ũndũ ũrĩa ũrathĩkagia nĩ atĩrĩrĩ twagweta ũguo rĩ acũcũ he acũcũ akũu acũcũ igana ũna ona ndaiguire ũru mũno tondũ niĩ ndaexpectaga andũ anini acũcũ maiguithanĩirie na tũmwana tũngĩ matũmaga tũmwana tũiye andawĩa na panti cia andũ andawĩa na panti cia andũ ikaiywo magatwarĩrwo magacirutĩra magongona makaiya destiny cia andũ kũhũthĩra andawĩa na panti cia andũ rĩu cũcũ matiakĩriganĩirwo hĩndĩ ya mathiĩ kũrogota makĩrogota hĩndĩ gũtagĩrĩire na twana tũrĩa twathiaga kũiya rĩ tũkĩnyitwo koguo twanyitwo twabacirwo tuge atĩrĩrĩ no matũmaga magĩkiuga makĩgĩrwo marĩ cũcũ acio magĩkiuga nĩo matũrĩte mekĩte ũguo nĩo mohaga andũ itũra rĩu nginya na nĩo makoretwo manyitĩte andũ fulani makamaikĩria maroho ma njohi magatũma matikanahike magatũma matikanathereme o makĩenjia kũiuga na magĩtwarwo borithi kĩiuga mũno na mũtumia ũcio kana akiuga nĩ akena mũno brother yake na ndĩtĩkenĩra tũrũmĩrĩra rĩ ĩkĩhonoka anyuĩte njohi mĩaka 28 ndĩrĩ yatiga 28 years
tukimware na kihono kwa na ngimifatithia haha fatithanagiria thaa ici ri ati anake akau maroria mareho kanitha-ini ni uri hunjitie nyahururu andu makahonoka irahunjirie generation ikahonoka tondå gå tirä må ndå toi å rä a ranyua njohi na å rä a garå rå kä te rä u kä rä a må tumia å rakengenagia nä gä kä nä atä rä rä akiuga na wetä kio atä må hunjia njä rä ndä rohorwo na nä ngwaka nyå mba ä ngä atä agä thiä gå tharia nyå mba ä rä a yake tondå nä yahanä ta inamä te å guo agä tharia arä a matharagia rä makä omora na gå kå thä rä gå kiumara maratathi mohetwo ciembu ani ko wethera ciembu icio ndä må tå mä re nä gå kwonia ciembu icio ndä må tå mä re kimbu kä hetwo nä iratathi gä kohwo kimbu gä kaikä ru no mä ru kimbu rä å menye nä roho wa ndirä no tondå nä gä thiaga kahora å guo gä thiaga kahora å guo gä thiaga kahora å guo so koguo na imagine kimbu gä kuo ona he kä rangirwo hau tå gå rå gamä te nä kahora tå gå rirwo nä kä rä u kä rerangirie kä rakä ra mana thaa cigana Kan kä wata matå on the show the last thing is but ndä producer må ndå eciririe gå kä eheria gä kinyire bara gatagatä kä ambia kwä rorera å twamenya we wä rorere no kå gå thä rwo hau kä rangirwo nä nduthi twä roreirio na toko nä mwana å ragirwo ngai toko nä mwana å ragirwo hauma toko gä tima kä toko kiuma kä må ndå no rå kä kinya gatagatä kä ambia kwä rorera yani ume barabara gå kå mwico å kinye haha ciembu ingä fauna kå må ka ciembu ingä to ciembu nona ciembu ingä to ciembu na kä rangirwo hau gä kinye gatagatä kä arega kä ra mwana å yå å ngä kä rangirwo hau kwanja nä nduthi kwä ingä ikoragwo na kä rä a kwä ingä ikoragwo cina magongona cirongoreirie må tino hau kwanja o harä a tå å kaigua må tino rä no ahanä kana ti kumenda kumbe nä kä rä a so kä u kä mbu cirohanä te å guo na indo ingä hau thä iniä igathikwo nyå mba thä iniä å njå må cio aingärire rä nä getha thike indo icio nyå mba rä u cirakä oneka immediately bå after kuoneka na gwebutio rä reke maå ndå ma må tumia manjä kwagä ra mä rango hingå ke no guo thire Canada rä u thä ici tå raria rä ndagäakä te nyå mba ya kibahari ndarakä hå ragä ra thimå nderi horo wa thimå arahå ragä ra ira nderi horo wa testimony ya ira anjä raga ira nja må hunjia nyå mba ä rä a njäkä te harä a mathikä te indo nä ho ndä rekire nyå mba ya kibahari nä getha mamenye indo cio nä irathirire hinya so go må hunjia rä ndathi o hau hathikä two rä å thiä nyå mba ä yo tanaingä rwo o mä rathime nä getha mamenye å rogi wao na ngå iria maiyä te nginya cia thä iniä nä ciraremirwo na cåcå acio maiyä te nguo icio citinaruta wä ra kada ndäkä rä cawai ndanda wä caga må no koguo å rogi å rä a nä rathirire hinya magongona marä a mathirire hinya na indo icio nä rä kä umire rä u akä rä kana ndandanda athiä te wega må no ndä rä å rä atä rä ire nä ndä å rio må thenya nä igana å må thä bå rå maraciturago na ndä na kä rä ro ndä igue ndarakara må no Tuesday na ndä reria andå online ndä igue ndarakara må no Tuesday ndä hä rwo må thuri mwarimå må thomu må no må thomu piå må thomu no andä kagwo akarega wä ra na nä må thomu akorwo nä thirikari akanyua kamba akarå gamio akandä nginya private akarega atä hä ndä ahanda indo kanä kahåa kanä kä hä ndä nä guo kä roho kä må ingä ra atä ore aume må ciä akendia ng'ombe agakwenderia tawe hau haramakirie må no akendia ng'ombe agakwenderia tawe ng'ombe å kamå reha nuthu akå må reha ciothe rä agataimwo tarä kuo agakoya ng'ombe ä rä akamenderia må ndå å ngä tondå na rä haburu na akwä ra ona irio anete rä nä iragå cokeria na akora rä u sister yake okire kanitha-inä tå hoe tondå nä akiendirie ng'ombe atigire kaho hä ndä ya keruä te abatiä kå getha acoka agä thiä agä caria ngandamia ciene agä thiä agä tua akiendia akä ra nacio nä arä horo mwarimå å njä re atä rä rä mwarimå na nä må ndå rä nä kä å ndå gä kä kä ramå ingä ra gä kamå nä iye ndageteithie na indo ciake na arege nginya warimå ä no menya rorire athiä anyue indo icio ciothe athiä å koma barabara mä eri kenda barabara 9 months matowe athire kå tondå nginya thimå cicake no okire kanitha-inä twä tie mbå rathake ta matiå ä kå ndä må ndå kamake twamwä tia reke oke rä u cicake arathire kå ingä ra handå hangä na gå kå taåni maratå kana nake å guo aramå nyita kä hinya å guo amå nyita amå rehe kanitha-inä akä rehetwo Tuesday
tukimweke deliverance riu gona ajira na nie na mani mundu sawa yi amenye kesi icio ri ni tuciguana guku gicagi Ĩni. wakora mundu kerwo no uria ri ndagitari ni guthukia thukirio uria ri kina ni guthukia thukirio yeni kigo mundu ni muthomu ni graduate kangari na nyendete muno in fact ingihingura ngari anyone na ndimenya kuri yumaga ndakinya no nginya ndimuone oka ngajite na aragia githungu na ni muthomu atwe njira no guthukia thukirio ona kagundu ri kagundu niyo kagundu ini ri gukire mundu wikeni hau na juga ari lecturer wa KU nugo jigwaga ari lecturer wa KU no ro ako ena kinyatha unjire no ucio wekiri ugu futhi ni kuri andu thaici makona mogona macio magiaga andu na maroho moru makoha nginya destiny cia andu kwio na ni nyonete na witikie borothi witikie na mari o Tuesday no ndakarite Tuesday aigete muno no me ndiko isikinya Tuesday tene thaigiri tando ndara marathi wira kamuhera magathi wira riu ri musisto moroka tuhoire nake mirango kihiguka akinoira muga muno Dubai akinya Dubai te akirora Dubai te kiriguka weka te Dubai ati ageciria acoke mucii ujire atiriri barothi ona tondu munjira gutiri urogiri ndike kiu acoka mucii oka mucii so agerikana tiri ata haji guthine kade Dubai reke njethe marwa ninge njoke kuo agicoka Dubai iria Dubai iria agithie kena wira mwega muno aikaranga ini kindireka guko ninge aracoka riu ninge na ikarangire arenda gucoka Tuesday ri okira ko jera gucoka Dubai ngimuria tiriri maigana na he mundu gufutaga wira na niguonaga wira mwega ona riu no ni mundu ukumuhe wira mwega no ndi mwene ndi kwamba ukuhera thi Dubai itana kuhoera ngomeno itumokinye Dubai ucoke ni ugicoka ni ugucoka ndimwe tiri na toko kwendu nginya mataiganagĩra handu kono mundu nyathire rĩngĩ South Africa mundu nyathire rĩngĩ Egypt Botswana ndaiganagĩra kuu wigua gucoka ona kandi ko wĩra ũkarega ona ũrakigwo gũkĩre mũndũ uma gĩcege gũka Nairobi akaigua gũcoka gĩcagi by the way tando hekĩra hoke gucagia mũndũ gĩcagi na he na ndio tando ndo magataitherwo he magongona magucagia andũ icagi okono racokio kwanyu aiko mũndũ rĩngĩ na kano karĩa gathĩna kanini ũgeciria kũinũka ũreciria rĩa maikarĩte kũmarĩte mathĩna maigana atĩa na matinũkaga. That's a point. So he kahido kinyaga ugabatara kumireria. He hindi ndia hujire kihujira ndikihujire ginya kanitha-ini. Ndauga hindi mwathini wa tikio ndira hujire hujire ro moko niho ndiroka. Ndirathi horo wa Johana 21 ri. Hindi gwakinyire Petro agithii gutega thamaki. Na tego tuko mugima ndagotirie kindu. Rucini ri we akiumira iria-ini na kiwende gutega ringi. Ginya akiruta ginya nguo ya gutega ikare njega. Ni kunogio ni wira. Gikarege njega. No Johana ri ndaumite. Ari okuria iria-ini. Koguo onoko ni gukeire. Onoko matire marona. We ndaumirite iria-ini. Ari oku. Jesu agioka. Akimere kei nduano yanyu mwena worio. Tando Johana niwe wari iria-ini ndaumirite ri niwe waikirie. Petro tando ni umirite ri we ndagwatirie. Ati o hau ari mwana worio. Eni. Unaona riu? Sini no hau. No meni mekorogete. No kire Johana arangenia ndaumirite. Koguo niwe wagwatirie tando umirite. Petro ri ni umirite. Ndirorie tiri borothi naigana thaa ici maumirite. We utaumirite ri tamaka hena kiamo hau. Na nduwega kwa kumira narua. Ndugatengera gutua matua mange narua. Tando hau renda gutua matua magutiga wira ucio. Hau renda gutua matua magutiga kihiko kiu niho Ngai ukagira. Hau renda gutua matua makuene gucoka Kenya niho Ngai ukagira. Hau niho ndukaumira narua. Ni urukumira narua. Nigwa thane nda ndaigua ndarakara muno. Wari uhoro wa Kimbu. Tondu gutingetuika ni ndi ngari yakwa ndiyathire maguta ever. Na ngari ebe ndagurire 2016. Ni ndi ndathire maguta. Kwaja wa makia muno. Njoke haria mathirire ri. Ni ho thona Kimbu. Na gacoka kiarangwo ndi hau. Ndacoka ora tuguthiaga gwika ri tutinarikia. Tuteire ithaa na nuthu. Na tiga ni ithaa riu na nuthu ni tungiarikia. Ndire na Kimbu. Na ni ndikionire. Ndona. Igwe ndigwe ndarakara. Ndona. Na nini ndikionire mwenyewe. Yes. Frodi he maundu mangi twaciumaga na tukaigino ni njuga ndi ndakwa cium kaundu na kanini tando ngoma huthagira kaundu kangi irio turacium tukona aka ni ugu hati ona hati na urito haha ngoma gakahuthira akarehe kiundu kahe kiagago maundu makahingicana so na no wega tu wona kaundu ri kabo kahoya mwathani ndaka aiko ni ndu murugu bagitwo ndakanja undu uyu Ngai akionekithania na nikio Frodi muthenya umuthi kou no kuhutia kuhutagia umuthi Frodi ndoka kuhutia horo wa moko mithemba 12 o mundu ni hari moko maria koragwo namo
na ndu ingĩ mahũthagia horo wa moko na nĩ kwenda gũkũria atĩrĩrĩ baruthi githĩ ndona moko maya we mwenyewe rĩ nĩgetha ũmenyekane biũ rĩ nĩkĩ waikara wathiĩ thirikari-inĩ ũhũraga kĩrore na kĩ na guoko so ũmenyekaga utofauti waku na ki na guoko ono githie nja wa bũrũri that's it waneana passport yes wĩra kũigĩrĩra ciara cia kwinya nĩ makumenya that's it nĩkĩ kĩrahũthĩka nĩ moko tondũ moko maku matihana ma mũndũ ũrĩa ũngĩ so moko maku nĩ marĩ uniqueness yaku moko maku na toro ũguo nĩ ũmenya atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa moko na nĩkĩona nginya ma diviners nĩona nĩ kũrĩ andũ metagwo palm readers na mathomaga kĩ guoko magathoma tũraini tũtũ makamenya mũtũrĩre waku ũrĩa hana makamenya destiny yaku mamĩthomaga ku moko so koguo he ũndũ moĩ ithuĩ tũtoĩ matukũ makũrigĩrĩria nginya hĩndĩ mũbinga Kristo agoka rĩ mandĩko mugĩte na mbeka ndĩko guoko kana thithi ararega kwandĩka nda nĩkĩ guoko nĩkĩ kĩu gĩ guoko-inĩ bũthi tũhikanie rĩ twĩkĩranaga mbete guoko nĩkĩ kĩu gĩ guoko mukimike covenant thĩinĩ wa Biblia rĩ mwatinagio haha ũguo no ngĩgatunio ha tukahutithania moko maitũ ũguo na nĩkĩo nginya Jesu Kristo hĩndĩ ariũkire rĩ erire Thomas ndũkĩrĩre moko makwa no hutia mbaru praise igĩrĩ moko na mbaru amwĩra moko nĩkĩ mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũcorereirwo moko ma Jehova ithuĩ koguo Ngai angĩenda kũmenya bũrũri ũrĩa hana rĩ arora guoko gwake tondũ mũcorereirie harĩa wĩ guoko-inĩ kwa Ngai nĩho gũcorereirie hau mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta so nĩho tũnyitĩtwo ithuothe rĩ tũnyitĩtwo moko-inĩ ma Ngai gũtirĩ handũ mũndũ ũngĩhota gũtũruta so hena hitho ĩkoragwo thĩinĩ wa moko andũ akwa ngoma moĩ ithuĩ andũ akwa Ngai tũrigagwo na nĩkĩo andũ akwa ngoma nĩmoĩ gũthoma na moko na makamenya maũndũ na ndũcio ndũgeciria atĩ maũndũ mangĩ marĩ nĩ mamaheni no kũrĩ associate ya ngoma kajagira rĩngĩ no kũrĩ associate ya ngoma atĩrĩrĩ kaitha ndaĩtwo na maũndũ ma nĩho ngũkaga sister twahoire rĩ na sister ũcio anje rĩ tafadhali sister twahoire rĩ athire akĩrwo rekia kunũrwo gũthomanaga moko he maguta aheirwo ndikane gwira karugano kana turendi ndikonda gũtaha ka mũndũ wĩ ngumo mũno atia kunũrwo na maguta macio nĩ mũithĩramu keho kana turendi mũno turete mũno nĩ ngũkwĩra tuma haha ka mũndũ ũĩ mũno na nĩ gũkunũrwo kunũrirwo na kuma ho kenge kũmenya magondo na rĩu nginya andũ arĩa mathiaga kĩrĩ mathiaga makahakwo maguta macio mũndũ wĩ ho toko haha nĩ atinie no nĩ agwetwo haha nĩ atinie no nĩ agwetwo haha mahakaragwo kĩrĩa so sister ũcio rĩ athire akĩhakwo moko raini-inĩ icio ũguo akĩhakwo maguta ũguo akĩamba gĩthomwo kuma hau nake akĩheo maguta akĩheo maguta nĩgetha njige kũhakanaga na njige gũthoma na moko so koguo bũrũri nĩ kũrĩ hitho take gwĩre Adamu rĩ awahenererio rĩ igwa rĩa mbere rĩ karĩ kĩ kĩahũthĩrirwo nĩkĩ kĩahũthĩrirwo baruthi gatwaria haha nĩkĩ ahĩngĩcwo rĩ katũrĩ itunda na kĩ that's the point nĩ guoko nginya Adamu na Hawa andũ arĩa aciaritwo kĩambĩrĩria kĩrĩa mahĩngĩcirwo nakĩo nĩ guoko ona tiga ũguo ona kũraganwo kwa mbere rĩ karĩ kĩ kakaini aterirwo atĩ thakame ĩ moko-inĩ maku nĩ moko so no nginya twĩcire tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo moko-inĩ nĩkĩ gĩkĩ tondũ kwĩna ciĩrĩ cithano rĩ na ici ithano na nĩ grace rĩ na hetũ joint tũtũ 15 rĩ tũrabatiĩ na nĩ nginya wathiĩ theology ĩno ĩrauga kana akarũgamĩrĩire kĩ warimũ ĩni akarũgamĩrĩra warimũ ĩni koguo ngĩona ũkĩnyitwo karagaga nginya kĩroto-inĩ rĩ warimũ no menya hena kangĩ ke haha nĩ karĩ ka pastor ka mũnabii ka mũinjilisti ka pastor na ka mũtũmwo so okara he ũrĩa karũgamĩrĩire so koguo tũcũthĩrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ moko ngĩhota kũmenya moko maku atĩa na tabarĩri ĩko wĩ haha na ndwĩtĩte your brother ona kana mũthuri waku tafadhali reke ũmenye nĩ wa moko marĩkũ to nĩ nguonanie moko na magwĩtĩtwo Biblia-inĩ moko maya na mebata mũno na itanĩingĩra moko rĩ tareke ngũhega foundation hanini tareke tũmbe tũthome hanini maandĩko me haha nguonie Isaiah 15 Kenya njĩri hau Isaiah 15 niĩ ndigwĩte ũbarũthi no ngana gwĩtania mũndũ rĩtwa niĩ ndigwĩtete mũndũ rĩtwa nareke ũndanaigua ndona nĩ ndĩkoiguĩte
Haya, sawa. Isaia mweko mithano. Na to bicio. Mekuo. Mekuo muno. Mekuo muno. Tafadhali maduka miskire ndenda gutariria haha mama. Ono kondoro wathikiriria. Thikiriria muthi. Ana kondoro ai kondoro acieno cio muthi. Moko maya ni mabata muno. Na ni ngukuonia. Ni mabata muno ehe. Ona no moko huthira guciana mo. Ikariki. Isaia mwe. Mwariku mithano. Ndenda nyo hutia hau nini Hĩndĩ ĩrĩa mwambararia moko manyu na igũrũ mũkĩhoya. Hĩndĩ ĩrĩa mwambararia moko manyu na igũrũ mũkĩhoya. Nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndikamuone. Nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndikamuone. Ona mũngĩhoya mahoya maingĩ ndirĩmũiguaga. Ona mũngĩhoya mahoya maingĩ ndiko. So koguo bũrũri no we moko no hoya mahoya maingĩ Ngai egũkũigua nĩkĩ? Nĩgũkorwo moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. That's it. So he moko ũngĩkorwo wĩna mo. Ona wahoya Ngai egũkũigua tondũ moko macio mena thĩna. Ndĩenda rĩu wone. Ndĩenda nyambe nguonia ũrĩa moko me mabata. Ta thoma thĩinĩ wa Ayubu 17 mũhari wa 9. Tũrarĩ foundation. Ayubu 17 mũhari wa 9. Ayubu 17. So koguo no ũkorwo ũkĩhoya ona ũhoe mahoya manene mũno no Ngai agabara moko maku. Akona nĩ tandũ wa moko maya. Ndikũigua mahoya maku. So moko nĩ mabata mũno. Ayubu 17 mweri wa 9. Yes. Ona kũrĩ ũguo rĩ arĩa athingu nĩ marĩrũmagia njĩra ciao. Na arĩa marĩ moko matheru nĩ marĩongagĩrĩrwo hinya. Atea? Arĩa marĩ moko matheru. Nĩ marĩongagĩrĩrwo hinya. So he moko ũngĩkorwo mabarothi wongagĩrwo hinya. Na he moko ũngĩkorwo namo hinya ũgũthirage. Arĩa mena moko matheru marĩongagĩrwo hinya. Tũtinĩra ũrĩa mena ngoro theru. Arĩa me moko. So ndĩgorora toro habarothi. Toro arĩa mena moko matheru. So koguo kwĩ andũ me moko matheru. Na mandĩko mũgĩcio mena moko matheru rĩ mongagĩrĩrwo hinya. Koguo he mũndũ wĩna moko matarĩ matheru ndongagĩrwo hinya. Koguo he mũndũ wĩ moko metagwo moko matheru. Na macio mandĩko mauga atĩrĩrĩ nĩ mongagĩrĩrwo hinya arĩa mena moko matheru. Ndĩrenda kwamba nguonia day foundation. Tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 24 mũhari wa 3 na wa 4. Psalms 24 verse 4. Oh my God. Ndũkamiskire tũrari haha. Ta no hutio guo nĩ mũndũ no hutio nĩ guoko gũkorwo ũtagĩrĩire. Na tafadhali ko nĩ wathikĩrĩria no na hutio nĩ guoko. Ta rĩu ndĩrathoma mandĩko mangĩ maramakia hĩndĩ ĩno kwĩna ng'aragu ya mĩaka 7 hĩndĩ atumia marĩaga ciana ciao arĩa twathomaga mũthenya wa Thursday. No mĩa mandĩko mugĩte he mũndũ ũrĩa mandĩko mugĩte mũthamaki aigagĩrĩra guoko gwake. No mĩa mũthamaki amũigagĩrĩra guoko gwake na mandĩko mugĩte ayangĩ makĩrĩa we ndarĩire akinyangirwo na ndũngĩti-inĩ. Na niĩ ndĩcoka kũmenya nĩ guoko kũrĩa kwa mũigagĩrĩra mũthamaki mũigagĩrĩra guoko igũrũ na me guoko gũkũ gwake rĩ nĩ ta guoko kũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ gũitĩte thakame. Ũngĩhutio nĩ guoko gũitĩte mũndũ thakame kana gũkorwo nĩguo kũrakũigĩrĩra gũitĩte mũndũ thakame nĩ ũguo. Na nĩkĩo ndaugire haha ti mũndũ wothe ũbatiĩ gũkũhutia na guoko. Ti mũndũ wothe ti moko mothe ũbatiĩ gwĩtĩkĩria moke mwĩrĩ-inĩ waku. Haya tathoma hau Thaburi 24. Yes. Verse 3 na 4. 3 and 4. Yes. No ngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. No ngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. No ngĩrũgama handũ harĩa hake haamũre. No ngĩrũgama handũ harĩa hake haamũre. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko matheru. Ate? Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko matheru. Cokera gĩau. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko. So koguo herevo tangĩthiĩ moko maku meko matarĩ matheru. Herevo tangĩthiĩ kenjo kere gĩbarothi. Herevo itangĩthiĩ moko mako maiko ti matheru. Ta cokera rĩngĩ basi ũkahora. No ngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. No ngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. No ngĩrũgama handũ harĩa hake haamũre. No ngĩrũgama handũ harĩa hake haamũre. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko matheru. Number 1 mũndũ wĩna moko matheru arafu akaga ũru ngoro. So ndikanĩrona mũndũ wĩna moko matheru na akaga ũru ngoro. Koguo no korwo ndũ wĩna ũru ngoro no moko ti matheru ndũngĩambata. So herevo ũtangĩthiĩ moko makorwo ti matheru. So moko nĩ marĩ important yamo. Moko nĩ marĩ bata wamo. Moko nĩ marĩ impact mamekaga. Not only in the word of the spirit but still nginya thĩ ya kĩmwĩrĩ. No ngĩa kũmenya hitho ya moko. Wahota korwo mwenyewe ũrehĩngĩce tandũ wa moko maku. Na nĩngũkuonia thĩinĩ wa Biblia. Na nĩngũgũthekie mũno na ngũmakie mũno. Nguonie nginya ũrĩa wagaga mekaga makĩhũthĩra nginya moko. Na nĩkĩonaga nginya wagaga makĩenda gũkuoha moka makoya ndwara ciaku.
ni makoya ndwara makohana ndwara niki marakohana Nguo cio yaga ciake. ikwaja ndwara ai niki ndwara na magakohana ndwara futhi gutiri kindu kiruta kurota kiroto-ini utuku wohetwo moko ni gukuonera mabatha kuohwo moko gutiri kindu kiruta kurota kiromwo guoko tondu menye guoko kou nyuki kurumite guoko niramenya ureka nyuki kurumite guoko niramenya ureka na niguko ni thino maandiko haya na nikio githoma thino maandiko ri reke tuthomeri thini wa Thama 30 Thama Exodus 30 verse 18 and 19 Exodus 30 verse 18 and 19 muthinjiri wothe agithie gutungata he mai aba gwithama na moko na maguru ndungiatungatire utithambite moko na maguru aria tonathomaga toreki ui he tumai tokoragwo haria thutha twehutagio guo tugeka atia kana mutakauri niko getagwo kablasarava ri muthinjiri ngiamba gwithamba handu hau hingo ciothe akiamba gutungata no nginya ngiambire gwithamba moko nethambe maguru nigetha mbe atherie moko make agithie gutungata nigetha utungata uria aratungata ri witikirike tondu moko ni mathera koguo no nginya ngiambire gwithamba moko ke tuthome hau maandiko muruga atia 18 yes thondeka kirai gia gwithambagira gia gicango thondeka kirai gia gwithambagirwo gia gicango kiri na kiguru giakio gia gicango kiri na kiguru giakio gia gicango ukiiga gatagati ka hema ya gutungano ukiiga gatagati ka hema ya gutungano na kigongona no gikire mai niki Haruni na ariũ ake marithambaga moko mao na nyarĩrĩ na maĩ macio marithambaga moko mao na nyarĩrĩ na maĩ macio na no ego understand mangiagire gwithamba ni gukua makuaga urikane barothi andu acio rĩrĩ nĩmaitĩte thakame koguo nĩ matheretio tondu kĩrĩa gĩtũtheragia nĩ thakame koguo nĩ andũ matheretio nĩ thakame tondu harĩa gate-inĩ ya kũingĩra rĩ naho nĩ kĩgongona gĩa gĩcango koguo nĩ andũ matheretio nĩ thakame no nginya magĩtungata mangĩambire gũtheria moko mao tondu moko nĩ mabata thĩinĩ wa ũtungata moko nĩ mabata na nĩ marĩ maũndũ tũbatiĩ kũmenya umuthi twataũkwo nĩmo ndũgũcoka kũhũthia moko umuthi bũrũri twarĩkie kwaria ũhoro wa moko andũ marĩaragire nginya moko mao magĩthiĩ harĩaragire moko mao magĩthiĩ ũkarĩria moko maya ũmũthĩ tondũ nĩ ũramenya impact ĩrĩa ĩ moko destiny nĩ ngũkuonia ĩrĩa ĩ moko gũkũ moko-inĩ gũkũ ũguo in fact tiga nĩ Bible ĩkwĩra atarĩria kaũndũ gatarĩ kega ya gĩthũngũ ĩratarĩria nĩ gũkũ nĩ thibitarĩ ya Ayubu 37 mũhari wa 7 yugĩte atĩrĩ Ngai ekĩrĩte siri yake moko-inĩ maitũ nigetha thuru oguo ri tumenye mawiko make iyo ni ya githungu siri yake rego no muhurio kahurwo so ni kuri ruri ruhuritwo rwikiritwo moko-ini maitu Ngai endaga ruri ruru ri thini wa moko maitu ri ruhuthike nigetha mumenye koguo moko ni mabata muno na nikio twende tuone moko maya methemba 12 moko maya ni mariko no bũthi tana kinya hau ri ta thoma ringĩ hau tuigue Haruni thondeka kirai gia gwithambaga gia gwithambagira gia gicango kiri na kiguru giakio gia gicango ukiiga gatagati ka hema ya gutungano na kigongo ukiiga gatagati ka hema ya gutungano na kigongona no gikire mai Baadhi ya marandika hakuga horo wa nginya iske niguo meka kani kuthi no kirikano kire kuru gakomba gwithamba moko guo utanathie gutungata ona kuri andu ngite gutira ngimagwita haha ona methambaga matana bagutungata kwari nako tondu moko no nginya mangiambire gwithamba utanatungata wambaga gwithamba moko na wa gwithamba moko ni gukua wakuaga so mari no ritu muingi muno na hari no ritu muingi muno wa gwithamba moko ni tukuona uri mararugamira maundu maya haya tathome thimo ithathatu muhari 13 17 yes thimo ithathatu muhari 13 na 17 tafadhali ndiranjiriria ona ndikuhiririe kwanjiriria ona ndio shuka ndirajiriria kuri maundu matandatu mathurirwo ni Jehova kuri maundu matandatu Jehova thuire ona ni mugwanja no ngikigwo kindu mwathani athuire kimene ariko kwi maundu matandatu Jehova athuire ona ni mugwanja so turonio maundu matandatu maundu mugwanja Ngai athuire ni mariku na ni momo okay ona ni mugwanja maria onaga mari magigi mo maitho ma mwitio maitho uraigwa ndendete maitho ma mwitio koguo he maitho Ngai agibaro ni maya mani maretia ti moko maitho magwite na rumero ria ruhenanagia na rumero kohenania
na moko maria maitaga thakame ya andu mateheti koguo no igwa kinya madona thorite moko maria maitaga thakame ndemendete ta ki imagine atiriri mundu ina moko macio wina moko marutada to ne maitaga thakame no rathi komo ni iguru guo ngai athuire moko ta macio muno ngai amathuiri moko ta macio maitete thakame ati ni roire kahiu ratheca muthuru waku tono mohethania ura tiga nake mutige ona kabocoke kwanyu mwaragiririe no ndukanaite mundu thakame ni kesi ya mutumia wa Thako Kenya wa jeshi ti kesi ina tha nyingi muno ukauria ciana ciatigwo nao reke borithi njaririe andu hanini ndukanaite mundu thakame tando moko maku mahunjaga thakame na hingo ciothe moko macio thini wa thia kiroho monekage ni moko ma thakame Daudi alirwa atiriri Daudi moko maku mayurite thakame na koguo ndukanjakira kigongona uri ukanjakira kigongona ni Solomoni tando we ni uruite bara nyingi muno no geita thakame na moko mena thakame matingeka kigongona erirwo ndugoka kigongona to moko maku mena thakame Daudi ari na ngoro ya Ngai no moko make ni maitete thakame ni moragite Uria na moraga Uria no metio waragire Uria ni mundu ungi ahuthirie no na huthira mundu ungi niwe wekiri uguo koguo moko make moneka mena thakame akiruta ndu moko maku mena thakame ri ndukinjakira kigongona he maundu ngegerie gwika mareme ni tando wa moko akirwo Solomoni tando wendeithite thakame no kunjakira kigongona Solomoni we wakire temple David nani adagwaka in fact indo iria ciothe Solomoni ahuthirio gwaka temple ni Daudi wagurite to no wenda gwaka no Ngai akimugiria amugiria niki tando moko make ni maitete thakame so koguo he maundu ungiremwo ni gwika ni tando wa moko na ngone tuthurie maundu maya ukithuka tone thini wa ibuku ria Leviticus 14:17 moko ni maitagiririo maguta yes maundu mara wi 14 muhari wa 17 Leviticus 14:17 Omuthe ndakora twari ihoro moko kwariria moko macio muno ukumariria muno Leviticus 14:17 yes Muthĩnjĩri Ngai ucio ni akoya maguta mamwe ma maria matigaire ruhi rwake amahake moni ya gutu kwa urio kwa mundu ucio rantherio na kiara kiria kinene gia guoko gwake kwa urio na kiara kiria kinene gia kuguru gwake kwa urio yes iguru ria thakame yo ya iruta ria mahitia that's it kuguo no ona thini wa Biblia mundu wothe uri na mago ni hakagwo maguta haha kana mwini gaka na akakwa maguta haha na kiara kinene gia kuguru so kuguo he maguta mahakagwo kiara giki nigetha maruamirire kwamura moko ma mundu ucio kuma muthenya ucio kuria marari na thahuri kuria marari na kimurimu kiuri akahakwa moko maguta macio so icio no cio praise iria ithatu Bible yugite maguta mahakanago reke ndokirige tafadhali arama taura uru ndauga ni haha na kiara giki tino kirigano ikoru na gia kuguru ti mwiri mugima hati harutira moro mugima no igando manyite hau so mahakanago haha gutu na kiara na kuguru koguo meaning moko ni mahakagwo maguta koguo tomo mai mathambagia moko nigetha mathere ona maguta ni mahuthiragwo in fact una thakame ni yahutagia moko nigetha matherio tando Ngai ni amenyaga bata wa moko na kiugo cothia thini wa kirikanio kiria gikuru ri ngeirite ciana cia Isiraeli nigetha matikanariganwo ni mathanire moherere mathani make moko-ini mao so meragwo muthino moko-ini mao ri mabatie moherere mathani mamoherere hau mamoherere nigetha moko-ini mao ri gukorwo ni mathani meko uguo niguo Ngai endaga tando ndaga moko mao ri makorwo mara control ni mathani na nikio ndakura kwa ngoma moi kuhuthira moko muno no urote wi njera wohetwo nigetha tu oho moko no menyo ngirota ida ne kiara no menyo ngirota kana ne haha uguo pam yaku kana ne handu hothe hau tari na guoko kurumitwo iyo ni attack ya maundu maria tugucuthiriria baadaye so koguo ri guoko kwina bata muno na tareke guthakie baruthi hanini teke tumbe tuthie thini watu mutwe diiti itanamba gutaria maundu renda kuhutia atumo tu diiti muhari wa inya atumo tu diiti muhari wa inya hane ho waragio kigwa to kwaria na thio kai kigwa rira ni riga fiu kigwa baruthi ndi na wetika hena moko mando ha marohoro moko mando ha mekuruta biashara mwaka muno mari hoegera andu makamaga tikwenda tando ni makura na moko mao na kuhe andu moko mao mare na thina matherio tando he moko mando megutherio haha atumo to diiti muhari wa inya
rĩrĩa andũ agĩcigĩrĩra kĩu monire nduĩra ĩcuhĩte guoko-inĩ gwake makĩrana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩ mũragani nĩ gũkorwo ona gũtuĩka nĩ ahonokire kuma iria-inĩ kĩhoto gĩtimwĩtĩkĩrĩtie atũre muoyo. Tathikĩrĩria baruthi thĩinĩ itũra rĩa Merita rĩ kwaheagwo ngai ya nyoka so koguo kĩgongona kĩrĩa gĩathamakaga itũra rĩu rĩ kĩarĩ kĩgongona kĩa nyoka. Koguo nyoka ĩno ndĩarĩ nyoka ũguo yarĩ nyoka yahoyagwo yarĩ ngai ya kũu nake Paũlũ athiĩ kũu na kĩ na ngai ũngĩ akuĩte nathiĩ kuoya ngũ nĩgetha harĩa makerio kamwaki rĩ nĩ makerio mwaki nĩ andũ mamendora ũguo ndenda ũnyitwo wega mũno mamendora ũguo no Paũlũ kĩona kamwaki gati kega gatingĩnjigana agĩthiĩ agĩetha handũ harĩ na ngũ ona ndatũmanire na ina nginya andũ arĩ na akina Aristobulus marĩ nao hau na nĩ angĩmerire atĩrĩrĩ thiĩ mũnjoere ngũ nĩyo yetwarire harĩa athire akĩoya ngũ nĩ roho wa mũtongoragia harĩ na nyoka ĩrĩa yahoyagwo itũra rĩu. Koguo nyoka ĩno yarĩ ya principality yarĩ ngai ya itũra rĩu nĩyo yathamakaga kũndũ kũu nĩyo yakontrolaga kũndũ kũu so athioya ngũ iria akĩoya nginya na ngai ĩyo akĩmĩnyita na guoko haya amenyita rĩ agĩũka akĩmĩikia mwaki-inĩ amĩikia mwaki-inĩ tondũ ũrugarĩ rĩ yarũgĩrĩire kĩ guoko. Haya rĩu kĩũria nĩ rĩ baruthi nyoka ĩno ya specify guoko nĩkĩ yaruma guoko nĩkĩ kahe ũndũ ĩramenya he ũndũ ĩramenya nĩngĩarũma kũgũrũ yarũma guoko nĩkĩ he ũndũ ĩramenya tatiga ngũnie atũmwo 19 mũhari 11 ngũnie he ũndũ yamenyaga atũmwo 19 mũhari ikarũ hau nyambe ngũhingũre tu maitho maya hanini tũcoke tũingĩre ha tũbatie kũingĩra mũhari 11 Ngai nĩ aringire ciama cia mwanya agereire harĩ Paũlũ o nginya itambaya na nguo iria ciahutagia mwĩrĩ wake. Nĩ wega thank you baruthi thomera tu ya gĩthũngũ no wega thomera tu ya gĩthũngũ no ndiuga atĩ ti wega kĩrĩa reke yume ũrĩa ĩkĩhana reke ndĩenda kiume ũrĩa kĩrĩ nĩgetha reke kiume ũrĩa kĩrĩ kiume ũrĩa kĩrĩ tũgwĩtaũra ya gĩthũngũ ruga atĩa ya gĩthũngũ atũmwo Act 19 verse number 11 ndukamisi kĩrĩa tũrario mũthĩ mawoya kwa ndukamisi atũmwo 19 mũhari wa 11 Mũigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East Ruiru constituency Gatong'ora ward ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. And God wrought these special miracles by the hearts of Paul. That's King James. Special miracle by the hands of Paul. Ciama itarĩ cia kawaida na kũhũthĩra guoko gwake gwa Paũlũ. So kwĩna ciama Ngai ekĩte kũhũthĩra Paũlũ ahũthĩrĩte kĩ moko make. Koguo ngoma akĩrakara akĩmenya moko maya nĩmo mahũthĩrwo gwĩka ciama itarĩ cia kawaida nĩmo ngũrũma. Koguo nyoka ĩrĩa yatagetaga guoko kũrĩa kũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai kũringa ciama itarĩ cia kawaida nĩ kwendaga kũrũma tondũ nĩ yarakarĩtio nĩ guoko nĩkĩo yendaga kũrũma guoko kũrĩa. So yondire guoko kũrĩa nenda kũrũma. So nĩkĩo tondũ rikana nyoka ĩrĩa nĩ Ngai ya kũndũ kũrĩa. So koguo battle between the viper na Paul nĩ battle ya principalities.
so tondu iki ni gikaikera thamaka kundu kuria na keburu kana ngai uri thamaka kundu guothe na yaruma guoko tondu guoko kuria ri ni gukuhuthiritwo kuringa ciama na toro uguo guoko ku hau kiande ri egucoka igirire murwaru ahone so koguo ni amenyaga sa mundu ri okora itura riria na kwi aruma guoko na nikio kinya kwi andu ingi tha ici matura monaga marumitwo guoko matemetwo guoko mohetwo guoko maundu maingi marahutani na moko magithecwo cindano guoko ni tandu ngoma ni ara understand guoko ku he kindu gikuwetego guoko ku no gwotore kundu kunene muno guoko ku no gwetore refu engi na refu ya magegania muno no muthu tuka kwaria tiriri guoko gwaku ri no nginya kuhorwo guoko gwaku no nginya gukinya haria ngai endete ukinye guoko gwaku no nginya kugethia andu uria ubatie kugethia guoko gwaku no nginya gutore refu uria ubatie gukorwo thie koguo nikio arumirwo guoko no ndamakire mandiko mugite ainainirie guoko ku gwake au gwake ainainia akimugithia hau in fact agitoria bara iyo no nie ndenda kuria atiriri ni kwarumitwo ni guoko ndira kombo kigira hora nyokeria so agitoria ngai iria na nikio riri andu aria mamuteithĩtie na kumwakeria mwaki mona rumone nyoka makegaruruka pakio ni muragani tungiguteithia te faruthi na ndagi hamwe nyoka yoka tucenjie meciria handu tuguteithie ita ndondo the makigwire forutha mamuteithie handu akumugira tha othe makimugaruruka na niyo makumwakirie mwaki makiona tandu ahonoka iria-ini nyoka ino ni ngai itu ino niyo tuhoyaga okero ni ngai itu athe he kindu he undu oi he ngai itu ni aregana nake na rugama ngai areganaga na faono niki yagire kurugira mundu ngi hau niki nyoka iyo tandu uyu niwe wari na assignment gukira ndu tha ici faruthi na ndaugira ni gucokera ringi haha gitumi kiria kiratuma mwone bara iria mararua tandu niwe mena assignment cia kwao futhi ikorwo we niwe tawa wa kwanyu no gateithia kwanyu kugia na utheri he bara uturaga uruhaga guti mundu kwanyu ngirwa no saitene menya we niwe tawa enda gukuhinyirira nigetha horie tawa ucio nigetha ndugokinya haria hagirire kwi muritu mokaga kuri andu ti tandu mabuthi kuguri andu ucio no tandu aria mari so nikio arumirwo tandu we niwe wakuite ukuri itura riu acokire kuhonokia itura riu so koguo kiria tagetagwo guoko to ni ku ngai enda kuhuthira amutore handu hanene muno kegothekia Judges 50 verse 14 atiriri 15 muharu wa 14 Judges 15 verse 14 Judges 15 verse number 14 Judges 15 verse number 14 15-14 futhi ngwa ndarikie topic ino mundu othe guthikire mundu muria turari haha mutura kino gucenjia nderitha kana moko make ndiretiki andu mayaragire nginya moko mao magithii barabara 15-14 yes rĩrĩa akuhĩrĩirie rehire Afilisti acio magĩũka na kũrĩ we makĩanagĩrĩra wa Jehova agĩũka igũrũ rĩake na hinya mũno mĩkanda ĩrĩa ohetwo moko nayo ĩgĩtuĩkanga o ta ũgũta wa mahiũ so ohetwo kũ ũgũta mũhiũ ohetwo kũ roho wa Ngai oka igũrũ rĩake mĩkwĩre ohetwo moko make ĩgĩtuĩkanga koguo andũ a Juda nĩgetha nene Solomoni kuri thu mamuhete moko matia mohete maguru mamuhete moko tondu mamenya moko mayari ni mu Samson irahuthira kuringa ciama moko mayari hetwo ri ni momoragite muruthi tandu kiana kia muruthi ni kia murarameire na gitarwanga na moko mayari ni mo manyitite mbwe magana matatu makohithania mbwe igeri sigatuma ku ngano ya Filisti igathira moko maya makoma ni mamohirwo nigetha ndagatungate ringi gukire ndu mufati kuona motungata manene faruthi gukire ndu mufati kuona mawira manene muno no ni moko mohetwo ni moko bara ni ya moko in fact yo muthi kayugite arathi magero wake wa moko koguo wira waku rumagero niki ni moko na thei so ngomani angi attack moko maku ni attack wira tandu arathi magero wira wa moko ti amaguru ti wira wa maitho maku wira wa moko maku tondu hingo ciothe kurori horo wa wira kwaragi horo wa moko wira wa moko maku ndoraga andu aria me mawathe mundu wothe moko make marutaga wira mundu ucio ndararagira ugura Francis Wakuku ni moko make marutaga wira yes mundu ucio utiri ndotekaga that's it moko ndakure he maundu unique tandu no nginyiro wekeraga moko he maundu unique ni kuma devotion mathomaga moko nigetha mamenya destiny yaku uniqueness na nikio maratora ni tutu tandu twina uria meaning turamina kuringana nao na makamenya moko maya na ndakora nginya matuko makurigiriria namba 66 igekirwo guoko tandu wekirwo guoko no wa control
is all about guoko na nikio kinya Ngai akeri maundu maingi muno arigi horo guoko gwake guoko gwake kwa hinya guoko gwake gutunyitete gutumenyagirira guoko gwake so Ngai de korwo keri horo guoko gwake wasimu gwaku no hana Ngai so aiko hana Ngai ri na Ngai de so guoko farothi ni kurugamagĩra actions ciĩko iria tureka ni kurugamagĩra character spiritual condition authority wira divine intervention ni kurugamagĩra maundu maingi muno turuka guthoma baadaye no tondu gucothia atiri niki kina tuma twikirire uritu igori moko gukonia maundu maigana ona so farothi kurigana hau ri Samson ni ohetwo moko make roho wa Ngai okari kiria kiohetwo moko ri mariko mugita ruyu mikoyo ni gutuika Ngai atuikangire no menye ngoma ni mjanja ahothire ohetwo ni andu ao tondu ohetwo ni thu ohetwo ni andu ao andu a Juda ri andu aria mabati andu aria tetwo nigetha mahonokie ri nio mabohete ni ukora bũrũri gukirwo ni andu aria rateithia andu aria bati guteithia nio magukagirira oguo niguo Samson wikago andu aria amurirwo nigetha ateithie nio mamukagirira na niwe gokona ugi no kuri andu aria rateithia nio maragukirira no bati kumenya ti bati kuona ni ngoma iria irageria gutuma mukanirire na andu acio nio gateithia tondu ngoma ni ahorithanagia mecii bũrũri ni tubati tumenyere muno tubati tumenyere muno muthi taru family cini irahũrithanio ngoma kahũrithania family ukimenyekaga we no ngiteithia makaire tukau ka your auntie no we no orokerirwo nene auntie ucio kana cousin ucio kana uncle we no orokerirwo na no ngiteithia kana kau no ngikaithania na andu muoine nao kandiko wira no we no orokerirwo ni moko ndanokerirwo waja uru muno koja ni othe mundu acoka akwira riu ri haria ni twaherire muno oi ona kwa no ndari ona ira see no ngali kwa TV see ndira kwa bũrũri ngoma hũrithanagia andu metwo ũũ no menye kaidie kamo kamugana mundu ũguo murona mundu ucio ate ai mundu ucio ate we mundu ucio ti ngoma we mundu ucio ti ngoma ai mundu ucio ri arakiria atia tajira arakiria atia kangethe witu ri kata turi tete magitana mahigana ndakaga ona we atoya ni kithogo thirikari kayo ne ke nati mwandike ginya ne thirikari atiriri athie murimo athie murimo akira mamu wao wa buyire wa nyina wa wainina hare murimo ri isi weri nginya ndaturite murimo na ndakite we akana ihenya atia he undu ne koigwo ni atukanirie ti uri hoyaga ni atukanirie the tibia cia kawaida ucio no ngone ne wash ucio kwi andu maturite ugo baithe ni nuga turi andu me haha oguo tonaga ati ta ngoma rathimanaga ngai niguo rathimanaga in fact maundu ma ngoma ni fake magi makome original kogu magi ni original kogu ndo tutige kuona tanga itata kirathimana ati mundu atherema muno ni ngoma ati mundu njira ciake ciagera muno ni kuuganga no ugirite kwa muganga no kukungegeria maundu yani katwahuthirie Ngai atia atukiona ata Ngai ati uganga ni gumina hinya ukira Ngai asa ona Ngai ni arathimanaga that's it kwanyu gutigatheuka na fadhali ni Farothi tuna tohoira ndoya tonga wira gwe wa ngoma tonga wira gwe wa ngoma kama ni ngithire wathina megukira garugirwo no tigo megutho mama wathina magukirire takirore githomo ni kiangania Ngai atakeiguaga turahonoka tuthina tangania Ngai wa wathire ku isi no Ngai na nyina mahonokire tigo guo ona matika horu takirore matura kanitha-ini na matiteithekaga ruri watonga ni ugukirirwo na wathina ni ugukirirwo kaba ukirirwo ira kanyamu kaba ukirirwo we ni kurika toka kanitha ginya ndora acha kanya ginya he mutongori umwe witu uri kanitha ni andu angi we no na mokere cio maka we uri tu we njira iria twahuthira ona ni moi kugatwika aca kwanja riu ndikana hindi kwanja musirika umwe akirwara he musirika warwarire ngigithii kumuhoera ni ngigwa musirika ona ndehona ni gukua agigikua Ngai
Ngai. Kahinda ni roka. Ngai. Ngai. Ni oguo. Ngai amuraga. Riri igongona ria rutwo. Ni aruto ni akiruta ucio igongona ni akimuta igongona ni tandu a nyumba iyo kare cia niki katari igongona katari kira mare mundu angiumate kama fati uguo acoke athi uguo yani uguo ni guguthiaga tandu andu matietikitie andu no mathereme na matongio ni Ngai madahoya urotongio ni Ngai ukagirwo na indo Ngai atongio we kuu Lebanon Ngai agutongio we Sarobi Ngai agutongio kuri ruta wira nginya ku Nairobi andu kaba ukagirwo na kindu utonge uthereme ai ini hai kurone ithu turaka ha andu marera ni nginya mahiga na he mundu aracoka gukua ati tone ne hakua mundu ati ni igongona rutwo tandu wa mwaka ucio na Kai na yo taraka no urokererwo taraka no urokererwo korotisha gwike kiondo saiti Mothiume Como sacrifice unywa Kai athiri ndronire ngania uri ukora hanekire Ndege rutari kartu ya kanitha ndakeni ndi suma yathire guciri uguo ikihiuria muthenya mwana uyu ungi ikiringa thi ruko hari na mundu hau iringa mundu ithu mationa nginya uria ho ni thakame eretio nigetha mwaka ucio urugame ni thakame eretio mothe na magotigetia ni ma sacrifice mundu na upotigetia hani ngwese igongona ni kure kure dagiro mamenya nginya irege kare tekiruki ati niko ndi muhoi ndikore ndi muhoi ino me hema mothi uguo kanitha na coka ringi ati we no okurutwo riu na patamagene thiragia piu iyo piu ndakarutwo haya nagana ko ni ndironire riu ni next riu ni next to ndronire ngo nathi ni ngorutwo igongona Amro tuko tu sensitive ma ndugatigithwe kwenda mundu rungi guteithia tatu no horithanio hana barothi kana horithanio nani na heka undu ingiguteithia no kore wa horithanio na mundu ucio no angoma horithanio na mundu ungi guteithia yes horithanio nake yes nigetha ndugateithike that's the point miss opportunity no cio no ungi guteithia ucoke horithanio nake ukore ugisturago handu ungiateithirio kahora we umumene ni ndugire barothi no nginya nguonera ni kandikamena murutho ni ameno we ni taketanithie nake ate nduko gwatiro wa kumena mundu cha na muthietanitie na ni thietanitie taru ha mere joya cia makiteria na njoki sana mari ni ndio mahitaniria ko ongenjira ati menye sana njoki kana mere atia ni ndiui so ni ri mari ri ni ngumenda mari ri kone muhitanire ni ndire kuo so ni ndugire ndikaingirio bara ciene acha taure tigo mundu teru kana mundu online mahitani na mutumia wake ni atakire ni ahiketie ni ndikithora mundu itandu ri nguingirira ha imendana macoka no ngatigwo ha taru ro imagine isi ati ingikomena tawatene mahitani na Nyambura karamena wa Nyambura imagine isi mucoka no ri no gatigwo haria igora orojo ni so gogo twacuthiri horo hinya uyu umenye hitho no ya moko na nikona mageragia kuha moko ino menya tathoma bacio tuguthoma hau ni ro mariko maugite afirili forori 15 yes 14 riria kuhiririe rahire afiriti acio magioka na kuri we makianagirira roho wa Jehova agioka iguru riake na hinya muno mikande ri ohetwo moko nayo igituikanga ota uguta muhiu tathoma huwa gigwe na mehendo ayo akigwa kuma moko-ini make akiona rukambucu rwa ndigiri rutari rukuru akiruhuria na akiuraga andu 1000 ohetwo ku haya ohoro moko nikionire rukamburugucu aroire na ki na guoko so ngoma ni menyaga guoko guko no kungihuthirwo rukamburugucu niguo oragire Filisti 1000 so nikio kuhagwa guoko tandu ho moko ni ho kurwa bara na nikio na nginya thi ya kiroho moko ni marogomeria nginya bara na teke nguthe kibaruthi
ndino kunia maundu maigana ona itana kunia moko ma 12 Bible aritigore moko. Number 1, moko maku monanagia uria ngoria kwihana. Your heart reveals our heart reveals our heart condition. Our heart reveals our heart condition. Moko maitu monanagia uria ngori hana. Tatiga tuthome tuone. Tathoma hare tuguthome tukuhutithie thini wa Psalms 24 verse 3 and 4. Nenda kuonia maundu maigana ona Bible yugeti igore moko maitu. Psalms 24. Yes, verse 3 and 4. Verse 3 and 4. No ngiambata kirima-ini kia Jehova. No ngirugama handu haria hake hamure. Ni mundu uri na moko matheru na akaga uru ngoro. Tareke ngoria baruthi umuthi. Uigua marakara matheru makoragwo ko. Mokoro moko. Muthuri arakara eceragia kugutha. Ara digate tita matumia makoka numa. Muthuri akirala no agire tu akari o ni kiru agira. Ona kwa ni arika kiundu. Okona nginya muthuri ati nginya moko marini no guo ne kuruga tiriri. Iu mani ame ngimuringa riu uguo aranjira u. Ona renda gutico ya ngirathi akahuthia ru. Otaze pui atakagera no pa oguoko akuonithio ria ngegwika. Okerithio ngika kabisa. Wa kando maroma niki. Ineta ongira karana theinie ngoro yaku uriaktaga na moko. Reaction ciothe ona mundu ekuhitiria umwekaga atia we ni ngoro warakario no urareacti na ki na moko we kana mundu nginya rifa moko kana no muheterie mundu aika moko ni so niki tando uria moko mekaga marivira goria gore hana na niki urona haha hau turathoma ri tacokerege hau one. No ngiambata kirima-ini kia Jehova. No ngiambata kirima-ini kia Jehova. No ngirugama handu haria hake hamure. No ngirugama handu hake haria hamure. Ni mundu uri na moko matheru. Mundu uri na moko matheru na akaga uru ngoro. Na akaga uru ngoro. So ndenda one kwanjithanio ki indo igiri moko na ki na ngoro na tugaga atiriri ungenda ku proof kindu thini wa Biblia no nginya wona ni verse ingi irari uguo tareke tono kana hene irari uguo thini of kuri James 8 James 8 James 8 ndona nginya mundu arakara kakwandikaga message na ki ati niki uswaini kasalimia tena ja typewriter uswaini salimia tena hakuwe nginya wetu ri tũrĩtanaga muno gũkũ online kana wewe nduku sidi kwa anga dewe kati anga umehot anga umeban nginyagia ha nginyete ndi ndamenya ngone kuga ati ndi ri umbire ko riu le hothiritwo handu hothe nginya ngarigwo ati timing yario kariugaga ati ndiendaga ri stress ati ndinde ngiuna ngitari ndoria rege kodia kwanja rukoja kuria ri wiragwo kuria ku kwenyewe ri umeban Tathoma thirwa James nyamwaro inyanya. Jakubu inyamwaro inyanya. Yes. Kuhereriai Ngai nake ne kumukuhereria. Mwethambai moko manyu inyue ehia. Ate mwethambai ki? Moko manyu. Inyue ki? Ehia. Na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igĩ. Ndi kana wanyita. Kwanithanio ki na ki? Moko then ngoro. Na haria thini wa thaburi ni ki? Moko ngoro. Tando moko mariaktaga na kiria ki ngoro. Futhi ukorwo ngenetie gokago pa andu mutereganite na no muno acanjamuka ngoro moko pa ni moko so kana ni gukena uria akitaga na moko atiriri andu mangihitania ri geithania akai faruthi koraria ma ni marekanira geithania handshake kwanja tucietaga handshake tugicionete nginya guku kwa thirikari ni nyinge makarumana ni handshake ihoreragia marakara ni namono magacenjia ona kono wendete mundu ri umwikiraga bete oguoko ni umwendete na ngoro onania tatuonio ni umwendete ni ruri ruri kwena ruo rwa kuonania ati mundu ni umwendete rwikire ngiro haria so tando ona hindi ya mwikira moko na mekuhuthira kuhag side yako mwenene mwende moko no mamako mwagi so moko mariaktaga kurigana uria ngoro ihana koguo moko ni mariviraga kamwahere na mundu kariki wikaga
kwa kumugeithia Eh. ni mama kwa Eh. ni mama kwa mamugeithie maheni ona karerwo mundu niguo koguo ari gana we ndigeitharagia atiriri tuona kira TV ni Yes. mutongori mwiga baini Eh, by the way. atongoria ria Yeah, kuo yeah, yeah. okay ndakata kwaga tu kumugeithia TV Yes. kwa gacio mutiriguithania yes that's it Eh. ona he undu ukorwo gika nginya moko maku wikarite uguo tumenye uria hana ngoro ni moko tu ina mundu nginya mundu ekiria uguo kiria ne tigo nginya mundu nginya raria ciara cia kiri uguo ta ka mundu ri ukiona nginya taru hindi ya tene hindi andu matari honoku ri ungiakorwo wina kairitu ri na ni mwaria na kori kageka gatia kaje nginya kariire nginya andu niki wenduru Ndo express no re moko that's why rwenda ukunia ngoro ni kwendire njira uri urajira na mundu ake gwethamba tawo ni ucio ni ndamwithamba ni ndagiuga na kandu ati ucio ndamwithamba ni moko no na nie ndamwithamba so koguo nikio turona moko ni mabata muno na kumenya tandu ngoro kiria ki ngoro kiriviragwo na moko maku reaction iri wa react nacio moko cinagia ngoro yaku ihana atia ona gukira ndu nginya onaga kinya ni kwaja ndramona we karete ko bro thioro kamira ndona no ithu tuna producer ri tukihituka rona turona wiku turona uri murakaritie ona sign of course kana ucio that's it ucio ogwo number 2 guo moko ni mahuthika to transfer the power of God moko ni ma transfer the power of God moko ni mahuthikaga na nikio mundu ngingira mundu guo koguo ni ahonaga tando the grace iria we nayo ni furoga through moko na nikio na kinya kireko kiria gikuru ri ungioire kagondu wa transfer ga mehia makuri kagondu waigira moko maku kiongo gia kagondu ukama transfer handu hau ta thoma thini of kuria Mariko 13:18 Mariko yes 13:18 jeterera hau ndukite ru hinya ndendo kuonie moko mithembe 12 umenye guoko maku ni mariko moko moko ni mariko maku mangai haya Mark 16 verse 13 Mark 16 verse number 18 verse number 18 ina kaya dogene kira ati torarikanio toriganiro ati no mo sai ado sai na gwejiri no moko moko ginya mataragia sai da no rena maitho arerorera uria moko mareka na understand ni moko ni othe moko ona ando aria Illuminati na kuri bakihuthagia science ya moko tukamenya ango mo mahitho ya moko ango mo mahitho ya moko muno no moko mahuthagira ni Mark 16:18 na ne makanyita nyoka na moko mao ria makanyua thumu ndukamathukia ona hanini ne makaigagirira andu aria arwaru moko nao maone ndikani raigwa makaigira andu aria arwaru moko makahona na makanyita nyoka na moko na mathie kiondo niki to turoni horo impact ya moko tando moko ni mahuthika go transfer the grace that you carry, the power of God. Na nikio muthu ukigirwo ni mundu guguo kana kuri na nikio na thini wa Biblia kwedo marigirwo nginya moko makaiyuri roho tatanu na juga ngege ya kuithi ndweka ndera mundu gitaru he mundu he ndigitwara kanitha-ini ngera njira tiri nona mundu uria make sure they will he kindu kira mugia muno de mundu ucio ndikume guku tumuigirire moko arewa digo kuhandira umuthi digo kuhandira digo kuhandira ni digo kuhandira ego ndira kuhandira na gikati asa giwide kasa maita tamana igire mundu ucio moko he kindu fatie u transfer kuri we nigetha kiu githino akikiume ni ndiramenya ngireke ngire ndai muno gu ngimura we gioke ngimwita ndamwita ri ngikimhoera ino makuri kare tukuitha toragora aje mawandeithiri muthunyu ucio ahoire ndaumaga hau thie ndiurage ndagucanagirio ni gikuo ndaigua no nginya ndiurage ndaigua no nginya ndiurage nona nina ndiragiika thie ndimwigire moko nona nikaregaga tabaka mundu ucio angethire yurage na ngai nie kwikirita murigo ucio thiini mundu ucio thini hau
so ndukana acio maundu mangi na nikio no wega nginya kuigerera ciana ciaku moko wita muciari ukaragia ciugo tondu he kindu ura transfer hena power transfer kwe mwana waku tondu wina hinya na wathani iguri mwana ucio so ni huthika transfer power. Number 3 hani hega muno moko makuite utonga. Your heart carries wealth or poverty. Kire kidita mainaga kani gutonga kando gutonga ni moko maku. Thimo 10 muharu wa 4. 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 Proverb 10 verse number 4. Muharu wa 4. Good. Moko ma kiguta matumaga mundu athine. Ate? Moko ma kiguta. Moko ma ki? Makiguta. Koguo ti maguru ma kiguta. Moko ma kiguta matumaga ki? Koguo niki kirarehe thini? Moko ma kiguta. Koguo augi hagagu atia? Matumaga mundu athine. No moko ma mundu rikio. Moko ma mundu rikio? Mareha utonga. That's it. It's the issue of the heart. Moko ma mundu wikio mareha utonga. Moko ma mundu mwiku atia? See, it's the issue of the heart. Koguo moko maku no mahuthike gutuma utonge kana uthine. Na ngoma niyo yoguo. Niki ahuthagira moko muno. So moko maya bakuite utonga. Ndoigua nginya mundu atonga era gwatia. Na we kiara kiambia we. We kiara kiambia. We kiara kiambia. Kiria wanyita. Kiria wanyita. Ni. Ena mya ku andu me moko maguthatia. Nginya mari ndaga kiria. Hindi twetaga muno matia marigo ino me kwendo marida marigo magathata watuika ucio ndukarindebe uyu wa guthatia ndukarinde marigo wa guthatia ona gukira andu magire kuhagira nduma to no nginya cigie rega thaitiko wega na rwagatha rwagatha ona gukiri andu anyita thamo cikagwa by the way goko gwake ni kwa hathara wamunengera ngari uma njega gathuka. That's it. Ngari nduire nayo. Yes. Ithukirie atia nyamu ngore tuna miaka 5. Yes. Owe anyitire akinya hau yayo. Ni kiara kiu giake. Ni kiara kiu. Niguo ko gwake kwina thina. Wamunengera bairwe kwa ngara kwandika. Ona kwi mundu nginengera wira uthirira hau. Niguo ko gwake. Niguo ko gwake kwina thina. Na nikio mwandiko no matareria uhoro wa guoko. Koguo no utige mundu wira-ini. Wira athukumaga mbeca kwiyatira kindu arona. Kamuria hau. Ari ki urekire. Ni moko make. Ni moko make. No ngiona nginya hindi ni kwari moko macio. Pio moko moru muno. Tajira we marigo ri. Oka he mundu arinde marigo makerua na nduku 4. Makerua kwaja wegai. Ogia karinda makagia kimuguru giki hagatagati. Kimuguru giki kigi hagatagati ri. Okiria uri gwe ndigeria. Ni moko mahutirie marigo macio. Na moko macio magihutirio, marigo macio magihutirio no moko mangi. Matingere na thina. Ona hindi ya COVID tukigithanagia na moko mundu akaruara. By the way. Matransfaga merimu. Guoko ku. By the way, nä ndirikania nginya tikoe na moko makugumia ucuru handu hakugagatia ndaririkana kwä andå marindaga ucuru moko macio makarinda ucuru ucuru ucio kaguma andå hogagate wega iguite kä rä a Atĩ tuige njiraga njikire mucere wakwa ni wimbaga ukaingĩha kana ninde marigu by the way kwä andå mahana ũguo na andå acio mathere make biacara ndĩgua kwä andå by the way ona mathiĩka biacara kahana atĩa andå acio no nginya maritherema ona gå kahana atĩa matirĩ ng'ang'ana na tikwenda kwa ona matimenyaga ona taru aria maitaga tuta no tuta ile toitaga mboga kana matharu kana karati hau ria weragwo reke uyu ekiri ari we haria that's it tiga ona cia kuri kumera wega by the way kumbe moko maitu majire guthakirwo tene right ari akora hatira mera haberire hatira mera nguru uri watu handire niki ni moko mama tukirikia haha na tutigirikia muthe tukirikia uhoro wa thaci barothi mane tukariria moko maya nigetha moko makwo kwa mena thina ukwenda ibada ya moko kana batara ibada andu moke tonde ke guire thina ni moko ya kutonga kana kuthina ni moko
ya ta mathomere hau nĩ wega mũno tondũ andũ me haha mena mawĩra mathomere hau nĩgetha maigue moko ma kĩgũta mathomaga mũndũ athĩne yes no moko ma mũndũ ũrĩ kĩo marehaga ũtonga nĩwona moko ma mũndũ wĩ kĩo marehaga ũtonga na nĩkĩ tathomere Koherethu 9:10 Koherethu 9:10 Koherethu 9:10 9:10 Ecclesiastes yes Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩona wa gwĩka na guoko gwaku wĩke na hinya waku wothe koguo twĩkaga maũndũ na moko maitũ na nĩkĩo ngoma endaga ũthĩinĩ kana ũtonge nĩ moko-inĩ na nginya kĩrathimo kĩrĩa Ngai arehaga arathimaga kĩrĩa kĩ guoko-inĩ gwaku kĩu kĩ guoko-inĩ nĩkĩo koguo moko-inĩ maku rĩ me destiny mũrĩithi atĩ ona mũndũ ũtũire athanaga atarĩ mũcagũre no athanaga na ngeithi tu cia moko nĩ baba bairĩ nĩ baba tondũ arathana no arathana na arĩa macagũrirwo rĩ mena gũkũrumaga tata na gũkĩrĩa nja niĩ ona kĩũragia atĩrĩrĩ no ahũthagĩra guoko ni aiko githurano kionekana ni kia baba na mundu ngiri kana nibati gukona githurano kiu tando no muhota no akakorwo thirikari-ini baithi baba na bati gukona githurano-ini agakingira kana waigua githurano-ini hera tu no akaingira ku ona mumenere hau no ukamwira no akaingira so mucambie no ukamugenya na twerwo atingira kana guoko kana ndũrĩthi geithĩka Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana barũthi ũbatiĩ kũmenya moko macimboricĩte wĩra wa moko maitũ guoko gũcimboricĩte mawĩra maitũ ta thoma thĩinĩ wa Deuteronomy 28 mwarĩ ũngĩ mnaigĩrĩ Deuteronomy 28 yes Thama 28 yes mwarĩ ũngĩ mnaigĩrĩ na ũtuoherere ndamĩ-inĩ atĩ tũrathoma kĩ Thama 28 Deuteronomy gũcokerithia mathani sorry Deuteronomy yes 28 mũhari wa 12 ndenda kuonia moko mĩthemba 12 ũmenye guoko gwaku nĩ kũrĩkũ tondũ no kũgirie watokorwo nĩ gwa thakame kũgiragio gwĩka mĩako-inĩ ta ũrĩa Jehova nĩakahingũra igũrũ o kũu kũrĩ nyũmba cia mũthithũ wa indo iria aheanaga nĩguo oirĩrie bũrũri waku mbura hĩndĩ yayo yakinya na arathime wĩra wothe wa moko maku that's it na arathime wĩra wothe wa moko maku roga mũhari wa 20 Jehova nĩagakũrehithĩria irumi na kĩrigicano na ikũma ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũrĩkaga na guoko gwaku that's it koguo kana nĩ kĩrathimo kana nĩ kĩrumi gĩkoragwo kĩ moko kwarathimwo rĩ nĩ wĩra wa moko maku kwagĩa na kĩrumi rĩ nĩ kĩrumi kĩ moko-inĩ na nĩkĩo na mũndũ eko mahĩtĩrie mũciaria kĩrumwo mũndũ ũcio moko make mena thĩna akĩrĩmwo ageragia mawĩra na gũkũ ndangĩtherema ageri kuma hagathiĩ kũu Sudani ndangĩtherema agathiĩ Uganda ndangĩtherema nĩ moko tondũ tona kinya kĩrumi kĩnyitagĩra moko athimwo wĩra kĩrumi kĩroka mawĩra-inĩ na nĩkĩo mũciari wathi kũrĩ we akũrathime nĩ arageria moko tacokera rĩngĩ hau wathiĩ mũciari akũrathime nĩ arageria moko nĩ wega ũndũ na aciari mũkĩrathima arageriai moko ma ciana cianyu arageriai moko ma ciana cianyu ĩno mĩya njikaraga ngĩanoiti ciana ciakwa ndĩcianoitaga mũtwe nganoiti magũrũ na tondũ nĩ ciana ciakwa nganoiti moko no nginya anoiti mũtwe moko na magũrũ o torĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ makagwo maguta mũtwe moko na magũrũ so ciana icio reke ciarĩrio moko uge ciana ici nĩ igũthoma na andũ merute kwaragĩria ciana andũ merute kĩu nĩ abatiĩ gũkorwo gĩkĩhutia na aciari nĩ wega tũmere yes mahote kũrathima ciana nĩthiĩte thabarĩ igĩrĩ magongona merĩ mũciari wa mũthuri akerwo arathima mũrũguo yes akaremwo atĩ no erirwo ũrĩa kuga ciari agĩkorwo twĩna thĩna mawĩna kĩrathimo na no kĩongĩhe mwana nĩwahota gũkĩrekereria by the way nĩ wega tafadhali andũ marĩrie ciana ciao mwaikara mwana oima rũraya oka Kenya waremwo nĩ kũmũrathima ona nĩ agũtuga piũ no we nĩ waremwo nĩ kũrekereria kĩrathimo na nĩ wega tũbathe mũciari ona waheo kanyamũ nĩ mwana waku rĩ uga rathimwo
thio thereme ona thio wetikirwo ni tiri etikirwo ginya ni bururi ucio ri ona etikirwo ni andu etikirwo ginya ni andu ginya ni andu andu ginya ni andu na gathiru katwarie ciugo icio ha nigetha aciari matumirwo tukiri ya ni wega kumera tondu mambo ciari kiu no kio ngikune ya no ginya ndirakure ndahunjire kiunjio kira makia muno hindi ira thiini wa ibuku ria Ruthu hindi ira kira arathimirwo Ruthu arathimagwo erwo ati ucio akirite Ruthu ri akirite he mugwanja ni irathimo na ro rucio ro akiri tero kahana ro perezu ruka karathimo ti hau ri ciugo ndito ta imagine ru ndona ndorithia andu kimuria atiri statement yo no mehuthio ni ndito Ruthu akirite ihe mugwanja koguo kora maanisha atiriri uri andu mugwanja Ruthu andu magika ri Ruthu wike no weke koguo ena grace cia andu mugwanja thiini ta imagine rathimetwo guo kone ni mundu ucio aikwenda ucio mugwanja no magika mbuni mugwanja eni no makarigwa we thiini waku kire andu 10 gukire andu ni umwe no ni 10 kaka hindi ria twena cs matiangire keka gaundu tukamakate twaruhia ona ukiri hindi aina ndoge tigiri na tona tari imwe na tutia yari muno wathi gwikudiga gwatinda ngene yo ngisi yake ndio no ndio wathi gwiku hathi gwiki tu matiani hindi yari hauri eni heka maundu kiu bathi cio thini ciakwo no ri gati oguo undu ucio kare impact athi handu ngege na impact rumenya ginya kwa cs ginya thaa ici kuria mana tutio meko ona tu ginya maritwa taruha kwe matavatie kuriga sigi kuri minisa githomo nu ngiuga etagwo atia nĩamenya ũkũririkana ũyũ ũretagwo nga etagwo niĩ keko ĩnĩ gũtirĩ hĩndĩ ndukanu ta ĩno jana nĩ ciagĩkorwo makĩũria mũnene aramerire atĩrĩrĩ nĩ thĩna wanyu kũrigwo ũcio nĩ wĩra wanyu kũmenya rĩrĩ amacenjirie kinya we mwenyewe angĩũrio ona ũtuĩke kainda boma ona wandĩkwo na mweri ũmwe no ũtuĩke boma nĩ ũrakora rĩrĩ wanyitĩte rĩtwa nĩ wĩikaraga rĩu nĩ ringĩ Mercedes Minister agĩthomo nĩ ndiugĩtagwo nĩ ndiũĩ macogu na nĩ ndiũĩ nĩ boma aya rĩu nawe mwanake ũngĩ warĩ wa agriculture wekĩrirwo hĩndĩ ya Gen Z niĩ na nginya rĩtwa ndimũĩ wega nĩheririo na mbere ũngĩona tutagũkũririkana ufati umubone ufati kama impact ati ona twenda kuriganirwo tutingeriganirwo tutingeriganirwo no ngiriganirwo nĩ mũtutho na mĩcoki ĩyo mathako thaa ici no na nĩguo no menya Kenya nĩ thaki piũ tika nĩ Babu na Mwamba kanu Babu na Mwamba nĩ former ndatigĩte kwĩna Murkomen Murkomen nĩ oririo na menya nĩ gũkũyaga ngetige transport JKA gĩũkĩrĩrwo ngĩigua nĩ ingĩ mathako rĩu Australia ũguo nĩ interior ireke kwĩrĩ ndio mathako no nĩguo nĩ mweri mathako so anyway rĩu Ruthu erwo atĩ arathimwo yes erwo we akĩrĩte ihĩ mũgwanja akirite ihe mugwanja meaning grace iria kuite uria ngika na impact ya mugwanja ngika oguo nigo ndo marabatara kwarathimo nigenda makaragirio kuge na impact nene thini wa miturire ya andu undu wa gatano moko ni mahuthika go transfer wisdom no go mara transfer wisdom ri ona oguo nginya ukigu ma transfer yaga ya hutia kama thiite moko 10 mithemba 12 hai tathoma Deuteronomy 34 muhari wa kenda Deuteronomy yes 34 muhari wa kenda 34 yes 9 yes na rĩrĩ Joshua mũrũ wa Nuni nĩ aiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ tondũ Musa nĩ amũigĩrĩire moko make ona tigana kũngĩ cokera hau na rĩrĩ Joshua mũrũ wa Nuni nĩ aiyũrĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ tondũ Musa nĩ amũigĩrĩire moko make that's it ati
tondu Musa ni amuigirire moko aigirwo ni Musa moko akigia roho wa ugi koguo Joshua ndari mugi ni moko aigirirwo akigia ugi meaning ona aciari no maigirire ciana ciao magie ugi tondu ni urumu kana gakwa karigwo ni mathabu na ndari mu mathabu ndaumaga na formula ciakwa ngaciita maritwa ucoke igwo mwana waku nderang'ang'ana ang'ang'ane gwika mathabu no kinya ndimwigire moko ugi ucio akorwo naguo aiko we mu biashara ni urumu rofarothi mwana wakwa kang'ang'ana kwa ka biashara no nginya o hako cio ri ngiricio mugaithirie umuigirire athii nayo moko macio muigirire umugaithirie undu ucio na nikio undu kwanyu wikagwo ndu bati gusturagwo naguo kenjo kerere undu kwanyu andu meka ndu bati gusturagwo naguo gika aiko kwanyu andu mathia murimo na we ni uracurwo guthii murimo au tene waga visa visa na kwanyu othe me murimo no utigitwo kwanyu we wike ugeriti maiti 10 hena handu hena thina urabatara ungore kanitha-ini ta rucio ngohoere tando he handu moko maku mena thina so nina batara uigirwo moko aiko kwanyu andu ni aguthoma no we tu utathomire he handu tando kiundu kigwa bati go flow kwanyu gibati ge flow tando Joshua ndari na ugi no igirwo ni Musa kigia na ugi ru hau noho hajikira guoya tando gikigirwo ni mundu murimu hupio hata ukana aha togiga and vice versa na nikio bro na ugira hane gucokera family andu atengeri no andu atengeri no ginya matengere ndore family ini kandi kwaga ini kana kamo ini no ginya kageina kora ni kora inwo kiundu kirige family ni no ginya kige cokera kundu ku to ne ya family na nikio na ginya ogo wanu gutiganirwo to ne kiundu ge family ni no me family athie gutonga gutangiuka handu ngomaigire gatagati family thiaga guo ngoma ta ngingirira hau andu acio moka mekete atia maingira o siasa-ini ona andu othe kana ukona kathoma political science gathoma kiria economics ungirora history ya gwa Morara Kebaso igwa nginya gukawe na thase nginya ithe ini majia ma humanites mokagira hau mokera inio ndotwirie Rangana na ikuru Susan Keheka papa wao wagi utwiretie ndaga cibu gutiraga ki undu ucio ukaga uguo ria kora ona ndwetere kaire gatari hane nginya wa munyoro ukona nginya ciana ciake uguo ni gituika mpiro riu icio gituika mpiro uguo koguo no nginya umenye ni huthikaga ki undu wa gatandatu moko mahuthikaga kurwa bara ni spiritual weapons thini wa thia kiroho Psalms 144 verse number 1 Psalms 104 ino ndenda nigetha ngonie maundu manigetha ngikonie moko mithemba 12 12 Psalms 104 Psalms 144 oh 144 yes Psalms 144 verse 1 verse 1 Thaburi ya Daudi Jehova arogocwo o we rwaro rwa ihiga o we umenyithagia moko makwa murwire wa bara agakiruta ciara ciakwa kurwa bara koguo niki kirarutwo kurwa bara koguo moko na ciara ciaku ni cirwaga bara koguo moko maku monanagia uria urarwa bara koguo ungiona tau ni gukuonia muthemba wa moko kuri andu makona weak hand moko matari na hinya no moko me sawa moko we ona no mene sawa no thia kiro mati na hinya koguo andu cio no mastrogo muno guthii na mbere maundu-ini mao so undu wa mugwanja na nigu ndenda kuhutia haha moko ni mahuthikaga thiini wa ordination to set apart a person in ordination to set apart a person thiini wa 1 Timothy chapter number 4 verse number 14 1 Timothy chapter number 4 verse number 14 Timotheo wa mbere inya muharu wa 14 inya muharu wa 14 yes rigatiriri ndukanage kuhuthira kiheo giaku kiria waheirwo na undu wa mohoro maria marathirwo riria athuri makuigiriire moko athuri makuigiriire ke mathuri makuigiriire ke moko he tathoma Timotheo wa keri 1:6 Timotheo wa keri yes 1:6
nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩ ngũkũririkania atĩ ũhuhagĩrĩrie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrĩa wagĩire nakĩo rĩrĩa ndakũigĩrĩire moko. That's it. Kũu kũigĩrĩrwo moko nĩ kũrĩ impact ũguo. Tikĩgĩrwo moko. Ũkĩigua andũ makĩkũhũra. Atĩrĩrĩ. Foro araga kanitha wa Roma atĩrĩrĩ. Ndĩreririe mũno njoke kũrĩ inyuĩ. Ndĩmũigĩrĩre moko. Ndĩmũgeithie hau iria ndĩ nacio. Bũthi no ngũgeithie kũratha ũtarathaga. No ndĩmũiga riparia na njĩra no gakũria aka ndarĩ ariganĩrwo wĩra ũkĩingĩha ira rĩ ndĩrire matwa kamera tigana ambe negeranĩra kamera ĩyo ndaigua gĩthũri gĩakwa kĩhe mwaki ndamũroka ũhutie gĩthũri gĩkĩ anja kwaria na thiomi cia gũtaũrwo ndari horo ira ngare gũtũma producer akwa ndĩiguaga gĩkĩhia mwaki ndĩmũra tu hagitu mũgeithĩrie mwaki ndĩraigua gĩthũri-inĩ anje kwaria na thiomi cia gũtaũrwo thiomi cia gũtaũrwo arĩa marĩ onere nĩ maronire tondũ nĩ ũndũ wĩkuo ti ũndũ wĩkĩrĩa so kwa hĩndĩ nĩ ũgeithagĩrio in fact ũngĩra maha marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ira kwĩna andũ ingĩ mũno twahingũra iheo ciao na andũ othe ndĩrahoyagĩra ndahoyaga ngĩmaraga ngĩmeraga magatuĩka kĩ ũngĩthiũrũra mahoya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ arĩa othe ndĩretire nĩ tondũ makĩhoya rĩ hecio nĩ kĩmonaga ta marona no matirona wega ngĩhingũrithio maitho mao ndĩwire Ngai akĩnjĩra atĩ ũkĩmahoera rĩ mahoero no merekire mabatiĩ gũtuĩka so ndĩrahoyaga na ngamera we gũtuĩka kĩndũ kĩna ũthiũ mathikĩrĩrie meho andũ ocio othe ndĩramahoya ngĩmera we gũtuĩka kĩndũ kĩna njokete kũmĩisikia na rĩu ngambia gwĩcokera ciothe kuma na thutha mũrĩmi aranĩra ũrĩa gwetha yeah he started speaking tongues acio ndĩwire Ngai ahiginya voice that word we ũgĩkorwo hana ũkorwo hana we ũkorwo ndĩigua tu ũndũ ũcio no ingĩra era mũndũ ũcio ũguo mũico mũico Ngai anjĩra rĩkia na kũhoera mũndũ ũrarotire ũkĩmũhoera na akĩũrĩrĩrwo ũguo ararotire nĩgetha ũkinyanĩre ndĩramwĩta ũka araumĩra harĩa ũguo ararotire ngĩkũhera ũkĩũrĩrĩrwo atĩrĩrĩ kaibande na yana ndĩko ibande rĩkũ ibande no ene ziko ya tondũ matimĩgwetaga haha ibande no no mũka ũkarigwo atĩrĩrĩ kama iguagĩra kũ kaya handũ hangĩ mwanagĩrĩra ibande no rĩ ibande no ndimenyaga ũrĩa hana tondũ ĩcenjagĩria igũrũ to nĩ ndia magĩte kũhoera andũ no korage he ũndũ Ngai akũiguithia na ndĩrugire ndikaigue ndigetĩkĩra kũiguithia kondũ ngire to no kire na kĩũndũ ũtũme kĩũndũ kĩhanĩke mũndũ ũcio nĩ kĩũndũ kĩũru na nĩwe gũtũmĩtwo wage kũgitĩra kĩũndũ kĩu ndĩronire ndigetĩkĩra ona hanini ũrĩa Ngai akũiguithia ĩkaguo you me chuki never I should have been there wanda kiuka faikira ari ku tumetaga Miracle Wednesday ati niguo Regina ndĩgĩrĩra mũkũririkanĩte kũ Miracle Wednesday no go tũrameta ũkoraga he ũrĩa Ngai hana dimension tũrũmira dimension Ngai rĩrĩa rĩida kama ndĩkĩgwa tete kũnina tũndigwa nginya heo nĩ hingũkire ana wahingũrirwo kĩndũ kĩna ũrekire atĩ ũnathire kĩrĩa ũguo just like that tandũ hindi rĩera rĩcenjagia ũkĩigua Ngai agwĩkĩrĩria ũndũ nayo wahũthĩra ũguo Ngai agwĩkĩra nĩ ũguo ũgĩthikĩrĩria wathiĩ thikĩrĩria nyamũ ĩra ũkũiyũria ũgĩthikĩrĩria ngĩrĩ na ũma kwĩ andũ meha marathikagĩrĩria Aezekeli haha mekũrĩ US ũrakora marathikĩrĩria tũramĩciria andũ aitũ so atĩ Ezekiel ugate yesterday was wrong and powerful by then niguo ndagĩtekire hakuhĩ ithaa rĩngĩ rĩgima ngĩhoera andũ different na kĩndĩ ndekaga ira nĩ kũmaigĩra moko no nginya tacokera hau thĩinĩ wa 2 Timothy chapter number 1 verse number 6 thikie nĩ baruthi 2 Timothy chapter number 1 yes hau tũgũthometa verse 6 verse number 6 nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩ ngũkũririkania atĩ ũhuhagĩrĩrie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũhuhagĩrĩrie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrĩa wagĩire nakĩo rĩrĩa ndakũigĩrĩire moko ũũ nĩ Paulo ũrĩa Timotheo umenya Paulo makĩona Timotheo nĩ mũhonoku tu amũhoire kũhonoka no gĩcoka kĩmũigĩra moko akĩgĩa na kĩheo no akĩrũu kĩheo kĩu rĩ kĩhuhĩrĩrie so meaning hena iheo ngĩgĩa nĩ thutha kũigĩrĩrwo moko
nä kå rä bå rå thi ndå meka atä rä rä ti må ndå othe hote kwä gira moko aca no nginya må ndå å cio menye doctrine yake hana atä arabu menye atä rä må ndå å cio rä no må rerete kä roho tondå baba wa kä roho nä amataga må no ona mithiire ya mundu ucio that's the thing no agoikerie roho mugo that's the thing no agoikerie tharia Ii. no agoikerie kora yes no agoikerie merimu ni ona marakara wikoraga ruo rarakara ati kwenda andu arakara na ndurarakaraga kana wikirie kone nginya ru biacara irathie ihurunjukite ro guo that's the thing yeah so farothi ni guga atiriri ru how dakinya riu iyo na introduction kuma hangi guthii na mbere ri ni moko 10 na maigana meri maria farothi tangihota kotariria thaici to nini kwenda kuhiuhia moko maya ati hiuhia ati guoko kwa mbere guoko gwa keri aca no atuma turiguira rika turariku Farothi mundu othe rorereire muthenya wa ira thaici kwaje turi gukinya mweri uyu wena kwanjiria gatagati ko nduraje kuhaneka thini wa thia kiroho na nginya guko thirikari-ini April gatagati iyo thikiririe that's the thing we rucio gaika tukahora ndu uguo eni koguo ni kuri Tuesday na Friday deliverance yes no ni miracle service kago thari Farothi Tuesday no one on one no thaikiri ni nyamba kuhoera andu aria marathi mawira magathie Wednesday ni miracle service miracle service ri ni otonjagiria kuma thinacara cia hwaini riu hindi ni ukwonete andu kana iyo no ya hwaini tu wayambagia 6 okay muthenya ndira omenya Wednesday ndangira thimu ciothe ari mugandio a thimu ninyu mutahora muthenya ona ninya na nginya ni ugaga ni uroya ngio ya geni muthenya ucio tura njanjagia kwa thimu rucini tene okameyo nginya 11 bareke thi 11 ri ukigira ukamba kahoya ukihariria ntando wa 6 to hindi ni menyaga no uri ngai gutongoria ndio tukona ithari wigima ikone kaindaga kuthikiriria na kuhoya uri ngai rato direct by the way rucio ni tukona mahoya ma gukuma ngoma rucio kuhoera mawira ndaigiri nginya ndaitio nginya ndaithano eyo ni deliverance theri peke yake hakiri 111 naguo hwaini Zoom class ru hwaini ni ria ru sasita muno Zoom class. Let me ask you a question. So yes. No miracle service de murumiriri wa mundu gwito Selman yes. na ninyona miracle service yandu ingi muno na mundu nimero na muno why should to get encourage yandu atia gukorwo thini wa miracle service because it seems it's a very important service. As arafu nona ino ri gutiri kindu ngai atite ni gudiraga ande tarungira maundu ma thuria a tene ri metikagia maundu makagweta ati ithu muhirega witu ri ndungigorana na andu ana ni kwaria maria tu tauni metikaniria ri kiundu kiu akingizania ugathuka so na ithu twetikaniria tu Wednesday ri ni miracle service ko uguo twetikaniria ri ni gwekerirwo muhuri nginya iguru uguo niguo kuri so koguo mundu wothe waingira hau na witikio na nikio iyo tuhe kaida ya kuhoya kudikira maundu alafu tukerekere tau ni turonire tutirithia miracle service tukarikia tutahoire andu anoint in fact haria tuthiite miracle service ni guthi nginya kona holy communion tondu he ndigo ngikinya tondu todo mohoro wa moko tungia kwariria moko atia so no nginya tukaragira kwariria so no kora maundu mangiri ndugeta kumeka Sunday no gaire tondu Sunday time ni limited muno na Sunday mwina maundu maingi muno tutukona ibada igiri kwiri arucini pio turahire cells nigetha tukuria andu ingi akora ni magurite kora mundu uyu ini ko kwenda kumureka deliverance yake reke mayo chance yo magarucini magone ibada yao reke maturino makure ithuĩ ke tona nĩ main service ici ingĩ tũtigĩre andũ angĩmeke atĩa so koguo twetĩkanĩrie ũguo mũndũ ingĩra kona wĩtĩkio ũkora mũndũ ũcio nĩ erigĩrwo kĩama tũthiĩ kũ twahoya tũrekeria Ngai rĩu kata nĩ umĩte mahoya-inĩ rĩ koguo ũkĩndĩkĩra ũndũ fulani kana ũgĩtukana tũrenda kũhoera mawĩra fulani mbeca ciohetwo mũndũ ũgiĩkĩte mũndũ mwendera gũthiĩ Qatar mũndũ ũthiaga mbeca citimũteithagia mũkahoya Ngai ageka akonekana that's what we do. Miracle ndi akwaheka ndite ndaguthaka nakio ni miracle Wednesday
tando mwena time ya kwamba kuhoya wega ugicoka riu kuma hau ru kihoya ri nginya ure ndore kudikira andu ni ure ngia tokoreti that's the thing ati ndirerwo ni mbere jwa cia teruga ni turacenjire kiretwo ati Google Class ni Google Meet Google Meet so meet Google Meet na Google Meet ri ndi na kungangana kuingira ta Zoom Zoom andu ni marangana muno Google Meet ndungengana kuingira yes so etekeri gaitoka haro ri atakwino ndugai yego ono kone tukarekeria muthenya wa Thursday Thursday gokandaria moko ma mbere ginya moko ma 12 na ni ngahiuhia nigetha at least dikie na idare mwe nduke gina dakika ta 40 cia kuhera moko akabo shata akaba that's it moko no tukareria moko ma 12 tugeka atiri twaririe aiko moko makuno na he handu morani to njira tukamohoera tumatherie tuno moko macio mwathani ni mathera ni twa mamora mari kumugitikiria gothe mukamura ni kiamure tugetika ni twa mamura don't miss on Thursday igakorwo a special Thursday katoy mothe twagutia ni tando watha ciaku ni tando wega waku ni tando utugi waku no muthamaki utwendete maundu maya watwariria no kwenda tumamenye no kwenda muthamaki tumataukwo nimo ni twamataukwo na ni twatanya muthenya wa kana gaka gokite tukigena kaida ga gukuigwa na turirie ginya moko maitu turamenya kwenda ndu miturire gucenjia kwenda moko mao megucenjia ona kwenda muthamaki meguthi na mbere kwariria moko mao kwenda muthamaki meguthi na mbere korathi maginya ciana ciao ona ginya kwariria muthamaki ndo ciao in Jesus mighty name mwathani kwenda ndu mana rota mohetwo moko mao kwenda ndu muthamaki manohwo na cioho kwenda ndu mana rota makeriro moko mao makiromo moko mao neido ona magithecwo moko mao magitinio moko mao ona kana magitinio ginya ciara ona kana magikirwo bete thini wa thi ya kiroto mothe ndandikarea kuria moko marohetwo ni twohorithia moko maya ni twohorithia moko maya marute wira ni twohorithia moko maya marwe bara cia kiroho ni twohorithia moko maya matonge ni twohorithia moko maya magithia andu anene ni twohorithia moko maya mahena impartations in the name of the Lord Jesus Christ, Lord kuria moko mao mananyite indo itagirire mothe ni twamamura Tarato Bika Station Marideketa Dadando Vusuka Emparadishia Mata Manova Satakando Rataridishia Matida Dagato Bogoza Anto Baisho Pia Tatano Mozi Yakanda Mwadeni watura na madeko mako Nitukuigiria ndo wale aroru mokomo mwadha makima hone Nituwa declare in the name of Jesus Christ Mwadeni databurukia moko mako Dadikira mwadha makia doya maradhikereria Na ni maronete Father Barushia Tatanda Banova Ra Shopiri Tana Mazote Kita Emparaboshia Paina Nanona Loprodisia Taka Data Gadohoni Goro yao Daria Moki Wohonio Mwadani Daria Moki Wohonio Mwadani Daria Moki Wohonio Mwadani Daria Moki Wohonio Mereo Majia Kohona Mwadani Daibete Ajia Kubuka Mwadani Dadicalea Glory Sidas Yajia Guthi Impaka Jopia Katama Yada Makushiete Mrimo de Ada Kame Nedame Munyora Mwadani Nedame Munyora Reo Atakio de Amaido Atakio de Memero Atakio de Idori Nedame Kaja Mrimo de Agodi Nedame Rega Father release that power of healing I release that power of healing Lord Kabagayando I release that power of healing Lord Lushie Pekatamayanda Ale mara umodhuza ne uchawi Ale umodhuza ne uganga Mwadani we silence witches right now we silence witches right now Mahinya mothe mauchai to igata Mahinya mothe mogo to makaja Tuatagadha maro dherema mwadani Maro tekiro ne teri Maro tekiro ne hiko Maro tekiro ne biasara Maro tekiro ne besa Siana sionde igo dhoma mwadani Neto igata iko siao Neto igata iko sia kwao Neto igata iko sia doao In Jesus mighty name Ilotosio desia goma to asirega Ilotosio desia goma to asirega mwadani Aya mara rotaga mea mare atumumu Tuatagadha matigwekero tumumu dhini wao Matigwekero tumumu dhini wao Matigwekero tumumu dhini wao Jehova Ama koto magetahe kada kameda igata kiu kigogona Nida kirega mwadani Nida kirega riu Nida kirega halabago sharagaba Liko hoshia begete mayanda Mwadani ama koto makiwata manasino mwere wao Githuriki oge kehea mwadani matira mayane ke maraigwa mwaki Datagadha kuma umothe guoko gwa kuigoro yao Kuma umothe guoko
gwaku iguru ri haho kuma umuthi guoko gwaku iguru ri haho aya mwathani ndandikale kuri mari na mathiri niro mateithie kuri ha mathiri tando no wikaga niro mateithie kuri ha mathiri tando no wikaga hinya waku uronekana maigania mako muthamaki maronekana ndacenjia riera kuria guothe mari ndacenjia riera riri kuria guothe mari mwathani rimetikire thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo aria mena andũ ao marwarĩte ndandikĩre nĩ mahona kana nĩ aciari ao kana nĩ atumia ao kana nĩ athuri ao mwathani kamago shada dabalano vosa kabaga oh God nĩ mahona thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ mahona thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ mahona thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova ndandikĩre kumwa mothe aya ti ya kawaida mitore yao ti ya kawaida mwereri wao tu wa kawaida muigwire wao tu wa kawaida mwiciriro wao tu wa kawaida ciana cio nĩ ciahona mwathani ciana cio nĩ ciahona mwathani ciana cio nĩ ciahona mwathani aria makota magithii interview makigwaga ndandikale in the name of Jesus Christ mwerio muthamaki matingegwa mwerio muthamaki matingegwa nĩ ramahotanĩra aria manageria gwaka makaremwo nĩ mekũrĩkia nyũmba icio nĩ mekũrĩkia nyũmba icio nĩ mekũrĩkia nyũmba icio nĩ mekũrĩkia nyũmba icio in the name of Jesus Christ mwathani no wahotana nĩ ũtũhotanĩire na no watũririkana gũtirĩ kĩongo gĩa thakame gĩkũmoma thutha breeding ciothe ndacirega kana nose breeding ndacirega operation ciothe iria bangĩtwo mwathani ndandikale nĩ ũrameka operation matathiĩte gwĩkwo mwathani arĩa matagĩa ciana ndameteria uterus njerũ ndameteria Jehova fallopian tube njerũ shaparadagana akova kigagando vosi kataya arushti kadinata kabarasteke degeta ampano vosotoketa dakisto koshia daganama ya tota ndandikale kuma mothe no amaririkana no amahotanĩra arĩa mabatara kũiyũrio rĩngĩ no amayũria arĩa marabatara kũiyũrio rĩngĩ no amayũria mwathani ndoi hamwe nao nĩ tũgũtĩa tondũ wiguĩte nĩ ũkinyanĩirie na gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen Mũigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East Ruiru constituency Gatong'ora ward ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito brotishi nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6 deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive ũkawĩgũrĩre rĩu wakĩũrigania na majirani yaku ũhoro makĩria aria na barothi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894 Side Point Properties Limited ũkawĩgũrĩre kũndũ takaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo. Ruiru Bypass Kamakis,
pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.